Ire ora Mesione Odoketia Mwathani wakwa jaera maciomothe mĩaka ĩyo ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũtongorie na mothe ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku kũigua nĩ ũrĩ twayaga na njĩra na ũtheri ũcio ĩna wathani ĩgakuona Mwathani wakwa na kwende mũno. Amen.
ni ndi mwega ni undu wa mwathani ucio wetwo Filipo nenie tagwa Filipo Mwaura kana ithe wa Ndabura macio ni mamarĩtwa marĩa njĩtagwo gũkũ gwitũ Karau na makĩria ona macio njĩtĩtwo ũguo njũĩ wega kwĩna ũtũũro mwega tondũ gwĩ kũrĩa tũthiaga. Haleluya. Wa mbere nĩ ngenete nĩ kũmuona inyuothe Ngai amũrehete nyũmba ĩno ĩtanĩtio nake tondũ ũcio nĩ wendi wake na itua rĩake. Mwathani agathwo. Amen. Uga gwakwa haha ndoka nĩ ũndũ nĩ ngenete makĩria ma mũno na to nginya ngenete kanitha witũ nĩ ũkenete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na nĩ ngwenda kũgweta ciugo icio nĩ ũndũ nĩguo kũrĩ. Haleluya. Amen. Na njũĩ wega ũndũ wambĩrĩirio nĩ Ngai ndũrigagĩrĩria na mwĩrĩ. Mwathani agathwo. Amen. Ũrigagĩrĩria na roho wa Ngai ũguo Ngai awambĩrĩirie. Mwathani agathwo. Amen. Itarĩ na maũndũ maingĩ nĩ ngwenda kwamba kwaria ũhoro wa kanitha ũyũ witũ ũrĩa tũkoretwo tũhana kana ũrĩa tũkoretwo tũgĩtungata na tũkinyũkanĩirie na mbere njokie ngatho. Haleluya. Amen. Nĩ ũndũ wa ageni aitũ mokĩte gĩikaro gĩkĩ mokĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte mũciĩ witũ wa Ngai kana nyũmba ĩno ya Ngai. Wa mbere ndĩrenda kuga inyuothe mũtungatĩri Alice na ageni ake othe arĩa maumĩte gũkũ na maumĩte kũraihu mũigue nĩ mũkinyĩte kũrĩa mũrokaga nĩkuo gũkũ na mũndũ aigue mũciĩ na to mũciĩ nyũmba-inĩ ya ithe ya baba wao tondũ gũkũ ti gwitũ nĩ gwitũ ithuothe nĩ nyũmba ya baba tũrĩ. Mwathani agathwo. Amen. Ũguo ageni othe arĩa mũkĩte mũigue nĩ mũkinyĩte kũrĩa mũrathiaga na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni tondũ tiaharĩria ũmũthĩ kũmweterera tũmwetereire ihinda inene kuma na mũthenya wa Watanjũ Ngai itũ nĩ ũkinyanĩirie. Mwathani agathwo. Amen. Hamwe na ũguo rĩ tondũ nĩ njũĩ ndagĩka ũguo mũtungatĩri witũ agweta na njoke mwena ũyũ. Mwathani agathwo. Amen. Atungatĩri aitũ nĩ ngatho nĩ ũndũ ũguo mwĩtĩtwo na mũgoka nĩ ũndũ wa kuma kũrĩa mwĩtwo mũndũ ũmĩte kũrĩa mwĩte nĩ kũraihu mũgoka nĩ ũndũ wa kũnyitania na ageni acio mokĩte gĩikaro gĩkĩ inyuĩ na ithuĩ kũmwĩra mwĩ karibu. Gũkũ nĩkuo nyũmba ya Ngai. Mwathani agathwo. Amen. Ngwenda kwaria history nini mũno thiĩte tondũ mathaa ũguo mahana na mũtungati witũ to kwaigua ũbangĩrwo mathaa mangĩragire nĩ ũndũ wa andũ arĩa twĩna ageni tondũ marĩkie kũnene nĩguo tũrabanga ũguo nĩguo tũrenda gũteng'eria tondũ ũguo nĩguo wendi wao matigacera tondũ tuma gũkũ no tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ na twĩra ũngĩ tũrathiĩ gũka. Mwathani agathwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno tũrĩ nĩ twenda mũtumia ũmwe mwega mũno etagwo nyina wa Mũcai kana nyina Alice. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nyina wa Alice ũcio tũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ atũnyitĩte wega piũ na akamenyerwo nĩ nyũmba ya Ngai na gũtirĩ handũ arutaga wĩra kana ambagĩria wĩra tũgaconoka arĩa twĩnao gĩikaro gĩkĩ mũtungati Alice tũtiaconokaga ona kana tũkuga tũnogete meciria tondũ ũrĩa atuonagire nĩguo twathiaga naguo na mbere tũkanyitĩrĩra ũndũ ũcio mũno gũtirĩ kaũndũ gakĩambagĩrĩria tukahũthĩrĩria. Mwathani agathwo. Amen. Gĩtũmi kĩa mũthenya ũyũ tũkĩte haha rĩ mũtungatĩri ũcio twamwĩtaga nĩ nyina wa andũ aikaraga harĩa nyina wa andũ ũrĩa wĩ harĩa thutha nĩo maikaraga nake amami a kanitha arĩa makoretwo amami aitũ a kanitha. Mwathani agathwo. Amen. Nĩathondekire mũthenya ũmwe na ndiarĩ kũu kanitha-inĩ ĩno niĩ ndarĩ handũ ndarĩ akiuga nĩ ekwenda andũ twake garũ harĩ garũ ĩngĩ yarĩ harĩa twakĩte harĩa no tũkĩonaga garũ nĩ ngũrũ mũno tũkĩona nĩ tũkũmĩtharia na akĩra andũ niĩ itarĩ kuo nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro wa garũ ĩyo na maria na andũ arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ augire niĩ nĩ ndambĩrĩria wĩra ũcio nĩgetha mũndũ amenye kĩrĩa kũruta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa garũ ĩyo akĩgũra mabati mana hau agweta ũguo akĩruta mabati mana. Haleluya. Aruta mabati mana nĩ twagĩcokire tũikara rĩu mũndũ o wothe akĩandĩkithia kĩrĩa kũruta mũndũ kĩrĩa kũruta
na tondu Ngai nderagwo na Ngai ndarutea mundu ina roho mundu ria hana ekaga uria kuona kwageria Ngai agatho. Amen. Tumutaratara-ini ucio wa gwaka garu nyina Arĩci nĩ ahurukirio nĩ Mwathani agatho. Amen. Na ahurukio nĩ Mwathani tutingeruta Ngai mahetia ona okorwo tuiguani tondu nĩ kindu kiega na tondu andu maragia kana makauga magathondeke mukate mundu ucio ni undu ndari andu mamugathiririe. Haleluya. Amen. Ntigwathia ndagathĩria nyina wa Arĩci ni undu ni aturiteire rĩa mwega ahurukio nĩ Mwathani hindi ya guka mathiko tugithii guthika mutumia ucio. Mwathani agatho. Amen. Tugithii guthika mutumia ucio ni twathire igongona riu tukiruta tukirikia twarĩkia igongona riu ri ta kanitha witu haria twaikarite. Haleluya. Amen. Na ngiaria uguo ri Arĩci ndamenyete ka kuru tuthondekete kana nyina mucaria ugite tugwika guku tondu ndari kuo. Twarĩkia igongona ria mathiko andu matuikaga nĩ mekũinũka. Arĩci nĩ okire twaikarĩte. Mwathani agatho. Amen. Nikio ndauga atĩrĩrĩ ũndũ wambĩrĩirio na roho ũrĩkagĩrĩra na roho. Mwathani agatho. Amen. Ndoĩ ũrĩa mwathiĩte kana ndoĩ ũrĩa twekaga kana tweritwo nĩ nyina wa Musa nĩ mami wao agĩtwĩra atĩrĩrĩ na kanua wake agĩtwarĩria. Haleluya. Amen. Ndoka kũmwĩra atĩ mũhana ta kanitha wa Ngai nĩ njũĩ mami witũ mũrakoragwo nake. Haleluya. Amen. Na rĩu tondũ nĩ athiĩ atũtiga twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agatho. Amen. No atĩrĩrĩ ngũrũgama ũũ nĩguo augire na kanua gake ngũrũgama ũũ harĩa mami witũ aranyitagĩrĩra. Haleluya. Amen. Niĩ hau nĩho naniĩ ndĩkũnyitĩrĩra ũndũ wothe mũkagĩa naguo gĩikaro gĩkĩ mukamenyithia. Mwathani agatho. Amen. Haleluya. Amen. Uguo nĩ kwatwĩrire mukamenyithia. Na rĩu nĩ acokire ithuĩ tũgĩgĩtigwo Arĩci nĩ acokire nyũmba ũrĩa akoragwo no nĩ acokire gwakinya hĩndĩ ya gũthiĩ na kanitha na garu na mbere nĩ amenyithirie ũhoro ũcio akĩrwo nĩ tũrakaga garu na garu ĩyo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria garu ĩyo nake akiuga nĩ sawa nĩ tũgwaka na inyuĩ nginya rĩrĩa ĩkarĩka. Mwathani agatho. Amen. Haleluya. Amen. Rĩrĩa ĩkarĩka nĩ twambĩrĩirie mwako wa garu na ndĩrenda kuuga atĩrĩ. Haleluya. Haleluya. Mwarĩ wa ithe witũ kana mũtungati Arĩci twambĩrĩria gwaka garu ĩyo twakĩte nake nginya hau ĩkinyĩte ĩkarĩkĩrĩra. Haleluya. Mena mũthuri wake. Indo ciothe iria igereire moko-inĩ makwa kuma kũrĩ Arĩci na mũthuri wake. Haleluya. Atũmaga kũrĩ ni indo icio ciothe atũmĩte tũgaka garu ĩyo tũkarĩkia. Mwathani agatho. Ithe ti wĩra mwega arutĩte. Ngwenda kuga ũguo tondũ ndagĩka ciakwa nĩ ta thiru atĩ wĩra ũcio ũrutĩkĩte gĩikaro gĩkĩ. Mũtumia ũcio mũtungati na mũthuri wake nĩ matũnyitĩrĩire mũno tũkaruta wĩra ũcio nginya tũkarĩkia. Ngai atũrathime. Ndikwenda gũthũkia program, nĩ ngwenda tũkinye ikinya rĩu tondũ nake nĩwe ũrenda ũguo nĩgetha twauma gũkũ tũrathiĩ o kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũngĩ wĩkwo tũrĩkĩrĩrie. Wĩra ũcio nĩ mũkuona onake ndawonete akinya nĩ ũkĩwona wega ũrĩa arutĩte na moko make twĩ hamwe nake tũkanyitanĩra nginya tũkarĩkia. Ngai atũrathime. Rĩu ũguo ndigũkĩria hau mũtungatĩri na njoke njuge ũcio wanjĩta haha ageni acio mokĩte. Haleluya. Haleluya. Ũcio wanjĩta haha nĩ mũtungati witũ mũnene. Mwathani agathwo. Na ti gũkũ Karaũ. Haleluya. Gũkũ Karaũ nĩ niĩ ngoragwo kuo. Kanitha ũyũ nĩ niĩ ngoragwo nyitĩrĩire
twina athuri tukoragwo nao giikaro giki athuri angi tukoragwo nao na atumia tukoragwo nao uguo ngigogo Joeli ndikuonaga ngihitia mwathani agathwo ucio niwe mutongoria witu kanitha-ini uyu Ngai amurathime Alice wira aku ni ukuona twarikia kuma guku Ngai aturathime mukuona Wasade Ngai wa matu-ini na inya ngoro aku yothe no mwende muno. Haleluya. Haleluya. Nĩ rwĩmbo rũmwe tũĩka nĩ kũnyarara mwanyarara. Rwĩmbo rũu rwagĩthiĩ ũru we. Wasade Ngai wa matu-ini na inya ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ũũgĩ wothe waku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio. Bwana asifiwe. Yesu ni mũrĩithi. Nĩ amũrĩithĩtie. Thengiũ mũno atongoria, ageni aitũ na kanitha wothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Mũrĩe? Thengiũ ndirĩ na kaũru, nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ ahonoketie na nĩ andĩkĩte maũndũ manene. Niĩ nĩ ndĩramenya ndĩ haha na ndagĩka 10 na ndigũcikĩria nĩ ta gũkaribisha ndĩrakaribisha ageni no ngũmakaribisha na kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ ũmwe. Mbere nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ageni aitũ nĩ tũmwamũkĩrĩte na gĩtĩo kĩnene mũno. Ngai wa mwaro mũrathima tondũ wa gũkorwo mũkinyĩte kana mũkinyithĩtie magũrũ manyu gũkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, harĩa hothe mũgathiĩ Ngai nĩ arĩrathimaga. Ngai wa mwaro tũrathima. Thengiũ. Itanathiĩ mũno tondũ ndirenda gũikara. Joshua nĩ kwenda ũkaũthomere maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa Luka 7:2 nĩgetha njarie kiugo kĩmwe tu na gũkũ nĩkuo tũkoragwo. Ngai wa mwaro mũrathima nĩ tũkenete mũno mũno. Wageni karibuni na mawĩko marĩa mekĩtwo gũkũ ũguo nĩ manene na nĩ tũgegete mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo ĩgwĩtwo ya Wamũchai. Nguga Ngai wa muoyo aromarathima mũno. Thĩinĩ wa Luka 7 twambĩrĩrie 2. Na rĩrĩ mũndũ mũna arĩ mũnene wa thigari 100 arĩ na ngombo ĩrĩa endete, nayo nĩ yarwarire na yarĩ hakuhĩ gũkua. Nake aigua ũhoro wa Jesũ akĩmũrekeria athuri amwe a Ayahudi makamũthaithe oke ahonie ngombo ĩyo yake. Nao makinya harĩ Jesũ makĩmũringĩrĩria makiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo nĩwe, nĩgũkorwo nĩendaga rũrĩrĩ rwitũ, nake we mwene nĩatwakithĩirie thunagogi itũ. Nake Jesũ agĩthiĩ nao, na hĩndĩ ĩrĩa akinyire hakuhĩ rũgamĩre hau. Bwana pesa. Amen. Mwathani akumio. Amen. Hĩndĩ ĩmwe mũnene wa athigari nĩnyingĩrire kiugo-inĩ. Mũnene wa athigari wathĩkagĩrwo, watũmanaga, wekaga maũndũ marĩa agatũmana na gũkũ na akaiguo. Mũnene wa andũ arĩa makuaga ndotono na indo cia gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩmwe akĩona ndungata yake kana ngombo yake nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno,
akĩigua ngoro yake ĩna thĩna no tiwe warĩ mũrwaru akiuga aca niĩ ndingĩtĩkĩra kuona gũgĩcaya na gwakwa nĩ kwega akĩmenya nĩ gwetha athuri arĩa atĩĩku mũno moke nĩgetha ndĩmatũme mathiĩ kũrĩ ũrĩa mũnene wathanaga nĩ kwarĩ ũthamaki wa thĩ nĩ kwarĩ mahinya ma gũkũ thĩ tondũ ona ũcio arĩ mũnene no nĩ kwarĩ ũmwe warĩ na ũnene wa igũrũ nake etagwo Jesũ akĩra athuri aya atĩĩku mũno nĩ ngũmũtũma ũkĩrai mũthiĩ kũrĩ ũcio ũrainainia thingo ciothe kũrĩ ũcio ũrainainia mothamaki mothe mũkinye nginya kũrĩ we mũthiĩ mũmwĩre atĩrĩrĩ korwo kwahotekeka ndungata ĩno nĩ ĩbatiĩ kũhorio mwathani akumio haleluya Bwana asifiwe nĩ atĩa mũrandora ũguo na mũtirauga nginya ameni mwathani akumio mũndũ ũcio akiumagara ndungata icio cigĩthondekwo wega andũ arĩa ohĩgĩrĩru matangĩhĩtania maũndũ arĩa matecokagĩra arĩa maragia ciugo cikaiguĩka makinya he mũndũ ona mangĩkinya he mũthamaki atekwendaga kwaria na andũ nĩ akiraga akamathikĩrĩria gũgĩkĩhana o ũguo aya magĩgĩthiĩ no nĩ maikarire thĩ makĩamba makiuga he maũndũ tũgũthiĩ kũmenyithia Jesũ marĩa mekĩtwo nĩ mũnene wa thigari aya nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũigua rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩithe witũ ti ũndũ mũhũthũ gwĩta mũthamaki mũkamwĩra oke agwatanĩre na inyuĩ na agwatanĩre no nginya mũkorwo mwĩna baida na kĩhoto kĩega kũigua mwathani atũrathime rĩrĩa anene acio mathire makuhĩrĩria harĩa ũguo Jesũ arĩ magĩgĩkora Jesũ nĩ hĩndĩ aingĩra Kaperinaumu nĩ hĩndĩ arakĩhunjia no mathire na maũndũ merĩ makiuga atĩrĩrĩ mwathani hena maũndũ merĩ matũhotete mũnene witũ nĩ aragwĩta na ũgĩtĩkĩra no ũthiĩ gwake nĩ tondũ hena ngombo yake arwarĩte mũnene witũ nĩ abatiĩ gwĩkwo wega ũguo nĩguo mambĩrĩirie nĩ ndĩrenda mũnyite hau makĩamba kuga nĩkĩ gĩtũmi kana kĩrĩa gĩgũtũma Jesũ Kristo age gũcokia kĩũria nĩkĩ kĩratũma makĩmwĩra atĩrĩrĩ mũnene witũ nĩ abatiĩ gwĩkwo wega nĩ tondũ nĩ atwakithĩirie thunagogi haleluya Ngai arotũrathima nĩ abatiĩ gwĩkwo wega nĩ tondũ nĩ atwakithĩirie thunagogi naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ makiuga nĩ abatiĩ gwĩkwo wega nĩ tondũ nĩ akĩte rũrĩrĩ rwitũ wega Ngai wa arotũrathima amen ciiko ciothe nĩ ihutagia Ngai tondũ Jesũ aigua ũguo nĩ atiganire na arĩa othe marĩ ho na akĩnyitana nao atekũria kũrĩa rĩu egũthiĩ o nginya acemanie na mũndũ ũyũ wĩkĩte ciĩko cia tha Ngai wa arotũrathima ĩyo ũcio ũngĩ weka ciĩko cia tha nĩ ũrĩtetagĩrwo nĩ Ngai weka ciĩko cia tha nĩ ũrĩtetagĩrwo amen endelea hau tũigue kana nĩ athire nake Jesũ agĩthiĩ nao na hĩndĩ ĩrĩa akinyire hakuhĩ na nyũmba mũnene wa athigari 100 akĩmũtũmĩra arata ake makamwĩre atĩrĩ mwathani tiga kwĩnogia ũgĩũka nĩ gũkorwo ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa thĩinĩ ona nĩkĩo nyonire atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũka harĩ we niĩ mwene no kiuge kiugo nayo ndungata yakwa nĩ kũhona nĩ gũkorwo ona niĩ ndĩna mũndũ wathagwo na ndĩna thigari njathaga na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga na ndera ũngĩ ũka nĩ okaga na ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo ĩkaga nake Jesũ aigua mohoro macio akĩgega nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio akĩhũrĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũrũmĩrĩire agĩkĩra ngũmwĩra atĩrĩ ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ Isiraeli guothe ikarathĩ Bwana pesiva ndatigia ndagĩka 3 Jesũ agĩbuatana nao no nĩ ũndũ wa wega wa Ngai o Jesũ agĩkuhagĩrĩria thingo cia ũthamaki wa thĩ cikĩanjia kũinaina ũthamaki wa thĩ wothe ũkĩenyenya mũnene wa thigari akĩona niĩ ndingĩhota gweterera mũndũ ũyũ na hinya ũũ agĩtũma ndungata ciake agĩcira thiĩ mũmwĩre ndakagerie ona gũkuhĩrĩria gũkũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩhia na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrorana nake ũthiũ gwa ũthiũ no nao rĩrĩa mathire
no Jesũ nĩ mũraigua wathiĩte kũu nĩ ũndũ wa ciĩko ciake Ngai atũrathime atĩ ciĩko ciake ciĩko cia tha nĩkĩo gĩatũmĩte Jesũ athiĩ kũndũ kũrĩkũ rĩrĩa mathire makĩmwĩra arauga ona ndũiganĩte gũkorwo gĩkinya gwake Jesũ akiuga thĩinĩ wa Isiraeli ndirĩ ndona mũndũ wĩ wĩtĩkio ta ũyũ na kumania na hau ũguo andũ acio magĩgĩcoka nake Jesũ nderikĩrĩirie kũingĩra gwake no magĩcoka magĩkora ngombo nĩ hone Ngai wa mwaro tũrathima rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ maũndũ maingĩ nĩ twetagĩrĩra wĩikũrũkĩrio roho wa ũnabii atĩ nĩgetha ũkarathokeraga andũ nĩ megũthiĩ Sayuni kana nĩ megwĩka maũndũ marĩa mangĩ no maandĩko ma Ngai moiga atĩrĩrĩ ciĩko cia tha nĩ iratũma uge mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ kũhonio na akahona Ngai wa mwaro tũrathima andũ aya wĩra wao matwarire baugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atwakĩrĩirie thunagogi Ngai atũrathime bamĩrĩ ya Arĩci ithuĩ nĩ tũkenete mũno na ithuĩ nĩ ithuĩ tũhana andũ acio matũmirwo tondũ hena kĩroto tũrarũgamia haha tũrauga atĩrĩrĩ bamĩrĩ ya Arĩci nĩ ĩbatiĩ gwĩkwo wega nĩ tondũ nĩ twakĩrĩirie thunagogi na to ũguo bamĩrĩ ya Arĩci nĩ ĩmĩkĩte wega nĩ tondũ nĩyendete mbarĩ ĩno ya Loti na ti wa rũrĩrĩ rũu Ngai wa mwaro tũrathima nĩ wega ndĩmwĩre atĩrĩrĩ icio nocio ciarĩ ciugo na ũma nĩ atĩrĩrĩ gĩtonga gĩkĩ kana mũnene ũyũ wa thigari kũgerera harĩ we ndungata nĩ ahonirio kana ndĩahonirio nĩ ahonirio kwendaga kũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩrĩ mwenda gũtũũra wega nĩ wega mũtũũre mwĩkaga ciĩko cia tondũ nĩ wega ndĩmwĩre Arĩci na mũthuri wake mbere nyambe ndĩmwĩre Ngai wa muoyo aromũrathima mwĩ kĩgongona-inĩ na gũtirabatara anabii moige atĩ nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũgĩkwo wega mũbatiĩ gwĩkwo wega nĩ ciĩko cianyu na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ona gũtirabatara atĩ gũtuĩke gwethwo mũnabii oige ũrĩa ekuuga no ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ mabatiĩ gwĩkwo wega tondũ nĩ matũrakithĩrĩirie ona ningĩ nĩ mendete mbarĩ ĩno itũ yao Ngai wa mwaro marathima uga Ngai amũrathime kũrĩa guothe mũrĩthiaga nĩ mũbatiĩ gwĩkwo wega na mwakona mathĩna mweta Ngai gũgakorwo Ngai nĩarehe ũteithio mũrathimwo nĩ Ngai pole sana ngĩrĩkia thengio mũno nĩ ndĩrona nĩ ndeng'eretio nyina Joshua ũka haha thengio nyina Joshua karibu haha ndagĩka ĩmwe mũndũ ũbatiĩ gwĩkwo wega nĩ ndĩrenda Arĩci ekĩrwo nyamũ ĩno ĩtagwo atĩrĩrĩ gold medal ĩtagwo gold medal nayo nĩ yakuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ekĩte wega na tondũ tũtirĩ na betha na thahabu tũngĩhota kũheana rĩ ĩno nĩ wega ũharũkie Arĩci kwa niaba ya bamĩrĩ yake ĩkorwo ĩta gold medal ũmwĩre atĩ tũgũtũra tũmũririkanaga na bamĩrĩ yake matukũ mothe Ngai wa mwaro mũrathima thiĩ gwĩkĩre amen Arĩci nyũmba yaku na maũndũ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa marũgame nĩ ũndũ wa macini ĩno ĩmwone nyũmba yake na mũthuri wake atige maitũ mũthuri wake arũgame haha nĩgetha ciĩko cia tha Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtugaga no tugi wa magegania kũngĩgoka thĩna ũmwĩgie Ngai akaririkana amen arogoco amen amen
Timanga kaya mobora timanga. Ebodo moradime, moradime. Osio moradime ka keubeka. Ebodo moradime, moradime. Osio moradime ka keubeka. Emiana mobero kana moborume. Osio moradime ka keubeka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Not right in the na sheria kwa nenda idano na ndeka fort na kwa ila jirati yati ya 12 20 laita na ndu tudia hadi yogo ngo ndiko ile kwa ya ni ga hokewe odo mora toda ma toa tene e toga kela kelo ya u e ora ta we kelo sada woshiri ida wa ba ta rugama baba osho ni ali woko kani na ali woko kedo 1998 1997 modulu na to kolide ali au mete kanisa wa kolini ali tokora kula weta okala alikuwa abana nava ili twadi tamusha mani na kiungano kiali ku agitwira mugabo no wamwira atiriri nikwenda wira wa Ngai uraberio guku na hoero atwika wa gitina giki kiandika Israeli nigetha oke aruta wira wa Ngai uria atumetwo kundu kuri guku hare ha bisho hare mukiro muri wa Kariari niho muguda wa wari na thutha wa nyumba yake ri hari na nyumba yari ho egweshi yari ya mundu mukuru yandikitwo na ndone gaito na nyeki tugithina mundu wita wa Joeli wa Marana Mungai na ruri yake tukihoera nyumba iyo nigethe twike kiambia gya wira wa Ngai thiini wa itura ri murone twakimekanire uyu ndako mwende ndakinyite ndako mwitha wa Johana na itha wa Joshua ndakinyite no muthuri ucio ni ari kuo tondu Sadani wa wacokire gwita Jakobu akimwirira uhoro wa na guku na uria akiona mugunda ila hapo ndaigwe kana wega twahera mundu gwitwo Sadayo na yuka guku wira wa Ngai ukiambiriria hagioka andu eri umwe uguo magokaga rucio na ukigia na andu aingi amwe metagwo agitungi arake anga metagwo amudia na areke ni hose ore ndiro na haria na angi aingi mari kuo magigiuka moka tondu mari kagaru kauna kari kanini muno maikira no nginya marute wira wa kurima nigetha mamenyera mekugura kiagaka ya kanitha hĩndĩ nake ndakũgwa iko nĩ akinya agĩkora andũ acio arĩa matakoretwo nĩ Athakaria na Agĩtũngi na arĩa angĩ mena mũgũnda manyita na nĩ mahanda mbembe nĩgetha ikohorwo ciakũra cia kwendio nĩgetha imateithie kũmenya ũrĩa megwaka kĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrauma ndĩ kũrĩa gwĩtagwo Thubukia tondũ nĩkuo gwitũ Thubukia nĩkuo gwitũ andũ etagwo Thubukia Center na muthuri ucio wetagwo Marana auma ona kũrĩa gwĩtagwo Kĩanda Sana mwisho wa maendeleo kũhakanaire na Baringo na Koibate na Laikipia uguo akiuma kutoka twacamania ndio wa wĩra wa Ngai tugoka guku na wĩra ũcio warĩkia kwambĩrĩrio makiuga nĩ megwaka nĩ mekũgũra mũgũnda mekukombora mũgũnda nĩgetha mahande mbembe mũgũnda ũcio macaririe nĩguo wendirio mbembe nĩ Jakubu na athuri angĩ marĩ kuo tondũ Jakubu nĩ akorirwo akinya nake Sadayo agĩkorwo nĩ aikũrũka na Ikuru nĩ ũndũ arĩ na mũgũnda na kũu arĩ naguo agĩikũrũka na Ikuru agĩtiga Jakubu gũkũ rĩu Jakubu ithe wa mũndũ gwĩtwo Rubeni na Joshua na Johana ũrĩa makĩambĩrĩria wĩra ũcio wa kũrĩma makĩendagia irio makarĩma makĩendagia nginya finally makĩgũra kĩaya gĩkĩ twĩ nakĩo haha nyũmba ĩno mũrona hana ũũ
eno yale design ya kibuta ndoro to ndukiro thio ona yu ayo be no ri tipo wagi no ko hano ko wagi nyumba ya mahitaji urugo iguru etie guikurukia siri nyithi no mwakora wakiru hau aguria magecirio me gwaka foundation igegera igata nyumba no ikare ihana negeketwo marekebisho na hale haki ine yakinya hau ikinyite leo hainare muraitha wito jakubwa gikua aratigire kagaruke hale ndende yari gani ya itare muno aratigire kagaruka hale haria na ria kinyira ha hedi maikona me wadaria to ni karani hezo ni muno wa bere ni nyumba ya ndoro na nyumba ya ndoro ile ni hali wata mama shera shikaku leo mtu ya kometeri hapo nika ena mjamaa ile akiona yake mjamaa huyo atimba kuna mtu akimari maikiona me kumomora nigetha marehemu ikarie mwega wa nyumba yake ya ngai leo nyumba ya gitu wote ni ndio akimenya yake hena mtu yitwa Alice na mundu gutobiri mun yatugedire ngero tondu riu ndira kwenda kuga Alice ni we haria na jwe ndo we she introduction ni kuja hadi toka brother Alice toka ni todo kwa nani yo hadi ala kwa protocol kwa ni hapa na dinga kapi ala mrai kwa Alice tiani ndo hii toka na agikiro medo Alice na mubi wake ni aliku ese kuko ni ngoya mutumbi ola wena ko bi ajiru kana jana hata ba e hotelete toto ala ni lo bena haya Alice ni oyo na mutumbi wake ni aliku sio ndio bitele sikio leo leo atosho ni mara okire kutoigwira ana nigetha githomo gitu githakare gitia kwiro no kire ya kuliro akuliro ndo makinyita ga makinyita ngoga siko dauna na akere habra na jeno hari tena roho alishabu tari ori akuri ate adama ria maguri mogori no kuliro ya koro batigari tio hari Netorari pesa jetie yoro yete te maendeleo no hala Yesu atukolire atukolire kundu kwa ikunene muno twatulita na kinyira na indo igiti kuwa mungu kawa hindewe ali siata iyo ni ka ya hutio ne maibo Johana atwira mundu ndendete rureri witu ona nganaga ngina kete atia no ka twaro ne Yesu wa mutwarira application kana no ende kwa kazi na gogo ne ko hutio ni mundu ahutaga ni iguru ahutio ni iguru akedi ni mauru tagota kwa amen kaya hewa amen to likuru kuke ali sina mukiwa kama ke atwali indo ishi na yutebera no le wedo sho agekiro ni gai bawo kwa kuni nigetha tutware ki wako kiuki Yesu na aria kule ate kama mutageri wao mutageri mundu tamundu kubwa wa mwakinya kadaru ate kama mutageri wao na kama lija mutigani kuna huko mutigani na huko gerera ya na kile yote magaga talia iwe kile magaga turate ile kanye kina doro na yekie hau nono to ahiro kuruko wana nigire sio mutageri sio kile to kwa kairo hau ya yo boss amen ya tukai ndu awa somo anani leo historia kanidoro na kanidoro yote wega mbona tuna nyamisha ya system ya kutoka ngambo kwa kiwango kiki na tena kugatiriri ali na yako kuna andimana kuori ali ndio na public address system ile goto taidia gutwara na idini na aja todo matiaga maona kiondo tageke guti mundu pena kumaja ekona kuigwa mwako wa bugeka na kuria ndo marakwira na ukunyo ndo adoi na maundu maria mali amen ndio ikatu kenete ndio kana njaga leo ukatuka self ndo hata ugocharia mundu ucio kikaje so kwa golile nigero tuko wa gucaria andu acio ndo marakwira kuria kwako umarehe ona makini wa Ngai
Ngai ayogo tutigũtuĩka andũ selfish nene no nĩ tũgũtuĩka andũ atana kĩrĩa Jesũ atũmenyithĩte nĩgetha gĩka wega tũtiakũhũraga atumia aitũ tũtiakũnyuaga njohi-rĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩndathiĩ handũ ndĩrakora mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩngwĩita na ma nĩngwĩita na roya gĩthikabu ararĩ nakĩo arekĩra mũmero ararĩ serious aragucĩrĩria arauga niĩ nĩngwĩita tondũ rĩu-rĩ niĩ ndikwenda gũtinda gĩtuĩka mũrigo wa andũ nĩngwenda gũikara ndĩ huru na ndakua ndoro kaburi ya mũingĩ rĩu mathĩna ma mothe-rĩ magoka tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩndũ kĩa Ngai thĩinĩ wake gĩa kũmwĩkĩra thayũ gĩthigabana ya maũndũ marĩa agĩrĩirwo gwĩka rĩu arona gũkua kona gũkua nĩkuo solution Ngai aheo goco no kwĩyoraga nĩkuo solution gwĩcaria shortcut ya gũthiĩ kwa Nga na wakinya kũgũra ndwĩte kuo ona wagotha kwa mũrango kwa Ngai-rĩ ndũgwĩtĩkwo ũkwĩrwo coka kwĩra acio marutaga wĩra ũcio ĩ wega nĩtwĩra andũ ũhoro wa Ngai wa ma nĩgetha mahonoke wega na tũmenye atĩrĩ ithuĩ Jesũ ũrĩa tuonire-rĩ tũtũmaga tũgaikara ona tũkĩrĩa indo irĩ ta na value mũno tũtekũmenya hygienic way of living-rĩ no tũikara nĩ tondũ wa Mwathani na mũthenya ũrĩa tũgakua-rĩ ndagatũtiga arogocwo Mwathani ndikwĩra kũrĩ ĩyo point number 9 ĩreta mũndũ wĩtagwo Alice atũmenyithie ageni point number 9 Jesũ anenehe Mwathani agocwo nĩguo rĩrĩa tũgathiĩ matu-inĩ gũtigatuĩka atĩ warĩ mũkũrinũ warĩ wakũ ithuothe tũgakora Mwathani na tũgakora Jesũ Kristo na nĩ tũgakena tuona Iburahĩmu na ndungata cia wĩtĩkio koguo ngagoca Ngai nĩ tondũ atũcokanĩrĩirie haha twĩ rũũru rwake Mwathani arogocwo njĩtagwo Alice rĩu nĩ njũĩ nĩ mwamenya na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia kĩrĩa gĩtũmaga ndungatĩre Ngai ndĩmwendete no ũndũ ũmwe tũraiguithania atĩ nĩ akahe muoyo wa tene na tene muoyo ũrĩa ũtageka atĩa ũtagathira nĩkĩo ndungataga Ngai ndĩ mũtungatĩri na ngoragwo na kanitha kũrĩa Boston rĩrĩa ndaikarire mĩaka mĩingĩ ngĩigua Ngai witũ akĩnjarĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩake na kũrĩa Amerika nĩ tofauti na gũkũ tondũ ona wĩtĩtwo mũtungatĩri icami nene nĩ okaga kũrĩa gwitũ ona wĩna rĩtana rĩa gũtuĩka mũtungatĩri no mũhaka ũthiĩ cukuru kairĩtu kanini mũno ekũ Rebeka oka haha Mwathani arogocwo twathomaga na Rebeka nyaihũrĩtwo tũhũrĩte nake na twarĩa kũrinũ no gĩakwa gĩkĩrema gĩakwa nĩ kĩaritũhaga mũno na Rebeka ngĩaria nĩ mũira atĩ mahoya marĩa mami ahoyaga nĩmo matũmĩte nginya ũmũthĩ ũyũ ndũnyendete Ngai Jesũ anenehe mami rĩrĩa twetirwo high school nĩ mũĩ ciana igĩthiĩ form 1 na Rebeka nyũmba mami ekire atĩa akĩhoera Alice mũno akĩmwĩra Alice ũndũ ndakũrathimĩra ũthiĩ ũthome na ndũgathiĩ gũtahwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ na maũndũ marĩa ngũrutĩte Alice ũthiĩ matuĩke nĩmo megũgũtongoria Ngai wa muoyo arogocwo amen ndiũikare thĩ na rekei ndĩmwĩre ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩega mũno rĩkĩruta wĩra mbere ya Ngai ĩno mami atuohire tũrĩ airĩtu nginya wona mũhĩrĩga wa Iburahĩmu twatindanagĩra nake Mwathani arogocwo nĩ ũrĩa mahoya mekĩte atĩa nginya handũ tũkĩmwĩra rĩu mami gĩtuohore nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kwenda kũmwĩra atĩ nĩkĩo nyendete akũrinũ
na akagoca Ngai. Sami nene arĩ mũkũrinũ wa mbere gũka Amerika. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri Samuel, karibu sana. Timothy, karibu sana. Nĩ ngũoya ihinda rĩa gũkaribisha ageni na nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe atĩ tuĩka tawa wĩ kĩrĩma-inĩ. Nginya wathiĩ Amerika ũgatuĩka kĩ? Tawa. Mũtungatĩri Sami nene hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ ngũmũhe ũira na nĩguo mũrĩmagĩre ndũgũ cianyu na nĩguo mũtigacinage kĩ? Daraca. Tondũ tũgĩaga arata angĩ tũkariganĩrwo nĩ arĩa mekire atĩa? Arĩa twanambanĩrĩria, arĩa twanahoithania, tũkagĩa ngĩru tũkariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri Sami nene rĩrĩa okire Rũraya ekire ũndũ wagegirie Amerika nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Samuel Kĩmũhu nĩwe wamũtĩte Amerika. Nona Sami nene agĩũka gũtungata. Kĩũria kĩa mbere oririe mũtungatĩri Kĩmũhu, nĩ njũĩ gũkũ kwĩna ciana cia akũrinũ aitũ na nĩ ndĩrenda gũcicerera mĩciĩ. Sami nene mũtungatĩri ngĩmũgĩra na niĩ ndiamenyaga aranjetha tondũ nĩoĩ kĩ? Mami witũ agĩtũcokanĩrĩria ithuothe ciana ciothe cia akũrinũ iria ciothe ciarĩ Amerika na agĩtũthondekera gĩthomo na tũkĩina mũno na tũkĩgoca Ngai. Mũthuri ũyũ ndĩmwĩte mũthuri tondũ nĩ baba. Nĩ ngwaria na nĩ ngũmũtungata no nĩ ngũmwĩra ũrĩa twĩragwo twaingĩra ndege. Twaingĩra ndege nĩ ndĩaragia ũhoro ũyũ ira ndakinya mũciĩ. Kei ndĩmwĩre andũ a Ngai, kũingĩra ndege nĩ kĩama kĩa Ngai, no rekei ndĩmwĩre ũndũ ngũranĩte mĩaka ĩyo yothe. Mũtwari wa ndege twaingĩra yambata harĩ maũndũ matatũ aharagĩrĩria andũ. Mũkerwo wa mbere harĩ arĩa makĩathĩtwo kũmwathĩrĩria ũrĩa ndege ĩgũthiĩ. Ũndũ wa mbere ũkerwo ndege ĩno ĩgũthiĩ ũraihu wa 400 ma kĩndũ. Nĩ ũraimagine harĩa thĩ ĩrĩ na 400. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ mũkaharĩrio. Ndege ĩno mũngĩona nĩ ĩkũgũa, kwĩna mĩberethi ya rĩera oxygen ĩkuma igũrũ mwĩkĩre thĩinĩ wa maniũrũ manyu. Ũkĩharĩrio ũguo wothe mũndũ ũcio nĩ arakwĩra haha ũraheo anja igĩrĩ no ũkinye na no wĩke atĩa? Wage gũkinya. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, na ĩngĩkĩgwa rĩ ũtanekĩra ũcio ũngĩ oxygen tondũ nĩ aremwo nĩ kwĩĩkĩra kana rĩera rĩa kũhuhia wambe wĩkĩre yaku. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ wendo mũnene ũkoragwo rĩera-inĩ. Gũtirĩ wendo ndona mũtungatĩri Sami nene ta ndege hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩa igũrũ ĩgakĩra matu-inĩ. Ona ũngĩhoya mũthũngũ mwĩre he maĩ agũthekagia na agakũhe maĩ. Gũtirĩ wũiru kũrĩa igũrũ, gũtirĩ kũmenana, gũtirĩ kũnyararana, ona ndũmenyaga mũthũngũ nũ, ndũmenyaga ũcio ũngĩ nũ. Andũ othe makoragwo nawe tondũ nĩ mũramenya haha mũrĩ no Ngai ekire atĩa? Ĩngĩgwa rĩ ithe mũtiagĩthira nĩ macoka andũ. Mwathani eke atĩa? Jesũ anenehe. Ũkona andũ rĩu nĩ magarũrũka, mũndũ mũkwaragia nake rĩu arenda gũthiĩ akĩroraga thaa akĩaragia thimũ akĩũragia kana nĩ atũngirwo. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai na mahinda marĩa anini mũno nĩ tungate Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũcara. Mwathani arogocwo. Gũkĩmwĩraga mũtungatĩri Sami nene agĩũka na agĩcokanĩrĩria ciana ciothe cia kũrinũ na ndungata ĩno ya Ngai nĩonire ndĩna kĩheo thĩinĩ wakwa na ndathomaga kanitha wa Thũngũ. Mũtungatĩri atongoretio nĩ Ngai akĩnduta kanitha wa Thũngũ akĩnjĩra ngwenda gũkũnyitithania na mũtungatĩri ũrĩa ũranjĩtĩte gũkũ. Niĩ ndiũĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Mũtungatĩri akĩndwarĩra mũtungatĩri Kĩmũhu, nake mũtungatĩri Kĩmũhu akĩiyũrwo nĩ wendo wa Ngai na akĩanjia kũnjĩra gũkũ nĩguo ũrĩkaga atĩa? Ũrĩthomaga.
Mutungatĩri Samine nĩ athiĩ twaikarire ta mĩaka 5 akĩigua nĩ ndatuĩka mutungatĩri kanitha ĩrĩa ndwarire. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa nguona Samine nyonaga mũndũ watũmirwo nĩ Ngai oke andute handũ andware harĩa njagĩrĩire na ngagoca Ngai. Nĩ mũĩ gũka gũkũ kwĩ maũndũ maingĩ. Ira ndĩrarĩ na mũthenya mũritũ mũno. Wĩ mutungatĩri wĩna kanitha ũtigĩte, wĩna family, wĩna ciana, na ndĩraigua mũthenya wakwa wĩ mũritũ mũno. Na nĩ wega andũ a Ngai ũkagĩa na mũndũ wĩna maguta igũrũ rĩaku na ũngĩkũhoera. Ndĩramwĩra ndĩrenda ũhoere. Ona tũtinaria ciugo igĩrĩ, ndamwĩrire ndĩrenda ũhoere. Na arahoera na ndĩraigua ndagĩa na thayũ. Koguo Samine nĩ mutungatĩri ũkogeithia andũ. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩhota kwaria ciugo nyingĩ arĩzia kĩargia tondũ nĩ atũmaga nduĩke emotional. Ndikana nĩ mũkũhota ku understand. Nĩ atũmaga Mwathani arogocwo kĩnjario gwĩtara na kanyamũ kau. Githĩ mũtirakaigua nake hau. Nĩ aragia ciugo ciĩna hinya mũno agatũma nduĩke emotional. Emotional nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũkaigua kĩringwo nĩ iringi tondũ tumĩte kũnene niĩ na mami wao na nĩtũthomeire street-inĩ kũrĩa Nairobi. Na ũhoro wa gũtũrio nĩ Mwathani na ũgakinywo ihinda ta rĩrĩ ti ũhoro mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Nĩ aingĩ mũno marĩ mbere itũ na matirĩ ho. Nĩ aingĩ mokĩte thutha witũ na matirĩ ho. Nĩ aingĩ amarika maitũ na matirĩ ho. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndona ndĩrenda hũthĩre kanyamũ gaka. Nĩ sawa, nikehũthĩre nĩ ũndũ waku. Ngwenda kwaga kwaria ciugo nyingĩ no thome kamũraini kamwe tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka 9, Luka 16. Luka 16 mũraini wa 9 o ũcio tu. Na ngũthoma Biblia ĩno ya matukũ maya tondũ ĩrĩa ya mbere ĩna ciugo ĩtaratheria wega, no ĩno ya matukũ maya nĩ ĩracitheria wega. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ hũthagĩra ũtonga wa gũkũ thĩ na gũthondeka ũrata na andũ, nĩguo rĩrĩa ũtonga ũcio ũgathira mũkamũkĩrwo cikaro-inĩ cia tene na tene. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũndũ mũtongu nũ? Indo. No maandĩko maya maroiga hũthagĩra ũtonga waku na gũthondeka ndũgũ na andũ. Bwana asifiwe. Amen. Na woiga ũtonga nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩ? We nĩ kĩ wĩna kĩo? Kehũthĩre Joeli tondũ ndegũthũka. Ũyũ nĩ my brother. Tumĩte kũnene ũroreigire ndigũcokera. Na Joeli ũtonga. Ndũngĩaga ng'ombe na mbũri. No nanga wĩna cio gũkũ. Gũkũ ũngĩtuma ndũgũ nakĩ? No ũngĩtuma nakĩ? Bas, tondũ nĩ ũhetwo kĩheo gĩa kwaria. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Gwĩcia na njokeria kiugo Reverend Timothy nĩ mũini mũno. Nĩtũinaga nake na twathiĩ handũ nyendaga tũkaina rwĩmbo. Tũkaina gĩkũrinũ kĩrĩa gĩa tene gĩkaiguĩka kĩrĩ o kuo. Mwathani arogocwo. Tũkahũthĩra kĩheo kĩrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũgaka ndũgũ na andũ, nĩgetha tũkarĩhwo igũrũ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Mwathani Jesũ arogocwo. Akorwo wĩ hũraga ndarama, hũra ndarama piũ nĩgetha ũtume ndũgũ na andũ na kũhũra ndarama tondũ nĩĩgakũheithia muoyo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Akorwo wĩ mũtugani, tugana piũ ũheane kĩrĩa wĩna kĩo na Ngai nĩagakũrathima wakinya mũciĩ wa igũrũ.
hindire haragwetwo tonga mundu areciria ni bia ni ngari ni indo iria ndi nacio ni ng'ombe na mburi ona kana indo cia guku thi. Aca, kiheo kiria Ngai akuhete uhuthire nigetha Ngai ageka atia, kiheo kiu gituike gia gutuma ugi ndugu na Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Ciugo cia Alice araria ni ciugo cia ma muno. Ndetitwo ni Amerika ni mundu witagwo Maina Timotheo ni amui na ari mukurino akiruta kiremba. Mwathani arogocwo. Na nie ndogo itu na Maina yoimire barabara kuona kimwana gikurino na tone nyendete akurino muno. Naturally, that is my nature. Niona ingekuwa andu ngari-ini yakwa matari akurino, ndathie nyone mukurino na ndimuhinguraga icicio ciothe ngamuria mundu wa Ngai wi mwega nigetha andu acio mone ni njui mundu uriku na ndimui. Ndetirwo ni mundu utari mukurino, ndamuonire barabara kimwana kiumite Nyahururu na haha mairo 4. Mwathani arogocwo. That is how I went to America. Hulagira utonga waku gutuma ndugu nie ni kiheo tu, ona ni ndwaranaga na andu makaboeka ni kugeithania tondu nie ndacemania na mundu nie ndikaga atia, nie ndimboagwo ni kugeithia mundu na ndimboagwo ni tondu ndina ritwa inene. I don't. Mwathani arogocwo. Riu ndakinyire gwake America ijanjiriirie kumuria andu aria meku maretwite irenda tawe tondu anjira nie giakwa kiahuririo ni hungu o ndakinya airport tondu tukimumagaria ari nake tukimumagaria ari nake akinjira nie giakwa kiahuririo ni hungu ki airport. Bwana asifiwe. Riu niguo twakiuririirie na tugithii ngikora mwana kionge wetagwo Jesse ni muganake nake wari mukurino ari iguru thomo-ini ya kiratina ngimuoya tugithie kwa mwaro ithe witu Alice. Twakinya kwa Alice ni atutugire muno no twarikia kurua na kunyua he kiuria ndoririe Timotheo mwene muciĩ weha ciĩko icio ciothe weka rĩ mwene muciĩ weku kenda kuhe karugano ngimwĩra tigana na rugano reke twĩke atĩa ke tuhoe Ngai mwene muciĩ yo mwene muciĩ. Bwana asifiwe. Nini ndakora thimire gĩikaro. Bwana asifiwe. Asante sana. Gihoya tuna mwana kĩgwĩtwo Jesse na kuma hau tukigĩa kĩrĩko na Alice ati ndĩgũkũ America na ndikwenda tutigane nawe. Ni andungatire muno na nitwathiũrũkire muno na igua ndamwĩrire kũrĩa njĩtĩtwo I would like you to come. No ndiakĩũĩ atĩ nĩ agacoka atuĩke mũtungatĩri kuo. Mwathani arogocwo. No nĩ ũndũ wa Alice ũtungata wake nĩ ũndũ wa wega wake Ngai nĩ amũteithĩtie muno na akarũgama kanitha ũcio. Na hĩndĩ kanitha ũcio wĩrĩga mbara nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Alice gũkorwo kuo kanitha no kũrũgama wekire atĩa yarũgamire. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Ĩkaga wega ũrĩa tũinaga rwĩmbo na wĩke wega ũrĩa wĩnaguo ona kũrũka wega gaku nĩ kanini tu geke. Athũngũ America wacemania nao mũndũ mwacemania nake agĩkũgeithia kũrĩa hi na wagũthekia no wĩcirie nĩ ndũgũ kana nĩ mwe ũngĩmũkinyakinyĩra nĩguo ũngĩmenya ti kĩndũ kĩega no nĩ agũthekia. Rĩu ũgũthiĩ ũkiugaga andũ acio othe nĩ ndĩega mũno ona no ũkinyĩre mũndũ ũkĩendaga gũteithia nĩ ũndũ ũrĩa ũrona mekĩ me very kind no nĩ marutĩtwo atĩrĩrĩ once you get a visitor just say hi and smile. Bwana asifiwe. Why don't you give what you have? Bwana asifiwe. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Njĩtagwo Saminene ndĩ mũthuri ndĩ na mũtumia na ciana na Ngai nĩ andeithĩtie tondũ rĩu ndĩkĩrĩ guka twĩna mũthuri ũrĩa wa rika rĩakwa na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ ndũgũ mũno na nĩikaraga akĩnjaragĩria na Alice nĩ wega njuke mũthuri ũrĩa tondũ nĩ anjĩrire nĩ mwarĩirie no nĩ ararĩirio na akamenya atĩ niĩ nĩ ngoka na ndioĩ kĩnjĩra nĩ ndĩrirwo na Saminene nĩ agakorwo kũ ngĩmwĩra ndiguĩte
no ngiuga atiriri angikorwo we ni uiguite na rezi ndanjirite ri maria ndina mo no gutiria ngatiria muthenya wekate uhakinya noguo ndekire ngitiria maundu maria ndirari namo ni undu ni ndite mwari wa ithe witu uyu tumite kunene na mami wao, she's like my sister, she's like my elder sister. Ni tondu tukoretwo nake Nairobi na ni andu amwe ni umwe wa aria mana korona wendo munene muno nanie matuko maria tuturite Nairobi. Ritwa ra Jesu rogoco ni ndaria muno na ngwiritwo njukire ngeithanie njuge atiriri ecigo cia thomo njega muno ati mundu uyu ona korwo ndatuikire maundu maingi ni ona atuikire ki ndinagogi ona angikorwo ndatuikire maundu maingi na kihoto gia kuhonerio mundu wake ni undu wa gutwakira ki ndinagogi ugai arezi arathimo ona nyumba yake arathimo ugai aturio ni Ngai na aturi arathimitwo ona maundu maria erirĩirie marokinyanira. Ngai amurathime na mwike wega. Karibu sana Alice. Thengio muno ndungatĩri Ngai witũ akũrathime itanariganĩrwo. Thengio muno ndungata cia Ngai nĩ ndĩte maguta manyu ona muona gĩakwa gĩkiuma mumenye nĩ ndĩte maguta manyu na nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha. Rĩrĩa nderirwo nĩ mũtungatĩri nĩ niĩ ngũtungata ndamũririe nĩ mekũnjĩtĩkĩra ũrenda njohe gĩtambaya mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngenete na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. He kiugo ndungata ya Ngai yugire hĩndĩ ĩrĩa yuma haha atĩ akorino muonagwo mũtarĩ kĩ hau nĩ ikũgũkocoa hau tiguo. He mũtangathi ndĩrethaga wa redio wĩtagwo Wambui wa Mwangi na nĩ ndethaga thimũ yake tondũ nĩ mũkũrino na hĩndĩ ĩrĩa ndamũhũrĩire ndamĩoire ngĩmenya mũtungatĩrie haha mũtungatĩri Timo. Ngĩra mũtungatĩri Timo ndũkĩhe namba ya mwari wa ithe witũ mũtangathi. Rĩrĩa ndaheirwo ngĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra nĩ ndĩragwethaga no nĩ heirwo namba no nĩ mũtungatĩri wanyu. Anjĩtire hĩndĩ ĩyo maita matano akĩnjĩra nĩ ndacokia thimũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩao kĩa mũtungatĩri. Koguo mũrĩ o mbere Ngai wa mũrathime. Mũtungatĩri nĩ ihinda rĩaku ũko tũgeithie. Kumugeithia inyuothe na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega ta cia Ngai. Mwathani arogathwo. Atumia agĩtĩkia wĩira na athuri magĩtongatio nĩ cami nene athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngai aromũrathima. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Timotheo Ng'ang'a wa Kamau na ndĩ mũtungatĩri na nyumĩte kũrĩa Nairobi no ngĩciarĩirwo Mũrang'a na nĩ ngũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngoroho mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu ningĩ nĩ tondũ wa mũtungatĩri Alice kũnjĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani arogathwo. Nĩ ngerire njĩra njũru ithe wa nene na ndigacokera rĩngĩ tondũ nĩ nguoyaga airĩtu akwa me harĩa na no wega mũrũgame mũgeithanie tondũ maiguire mũthee nĩ aragĩthiĩ na tondũ nĩ kĩhinge gĩthomo matiendaga gũtigwo na thutha. Ũkai mũgeithanie na ihenya o mũndũ akiuga rĩtwa rĩake tondũ nĩ wega ũguo tondũ kanya kangĩ kahota kwaga. Mũrĩega ciana cia Ngai mũrĩega rĩngĩ. Amarĩtwa nĩ Esther Wanjiru kana Lea Mũrathi. Amen. Thank Praise you. God. Majina ni Rose Modhoni, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Praise God again. Amen. Naitwa ni Rebecca Phyllis na nimeokoka. Amen. Asante sana. Rĩu ndagira njĩra ya mũtitũ kuma Thĩka na niĩ ndĩrĩ nĩ nyenje ũguo. It's terrible. I've wasted about 2 hours on that road. Ona andũ tũkinyĩte kuoneka nĩ kũhingwo no yaria koiga rekei tũtobore tondũ harĩa tũthiĩte nĩho hanene na kũrĩa twathiĩ nĩ ndirĩ mũtu wa gũcererwo. Niĩ hana mũthũngũ ningĩrwo thaa 4 gũtiramakania nĩkũ nĩhotaga kũbanga mathaa makwa. Koguo ndirĩ mũtugo ũcio nĩ bara ya thũkĩria no ningĩ tondũ ndagĩkinya na mũcara no ciri ona inyuĩ mũkire tene rĩu orona niĩ na mũndũ ũngĩ ũgũtonya wewe ndũkarakare ndanengerwo thiringi yakwa tirie nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ, Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ hamwe na nyũmba yakwa. Mũtumia wakwa nĩ ekũnjĩte wona ndoka ngeithanie, nĩ mwageithĩka. Tondũ kaingĩ ona ti kaingĩ nĩ tũmenyerete ithuĩ atungatĩri kugaga kũrĩa twagĩthiĩ. Ti gũgũcamokora ũguo atĩ ndũramenyeka ũngĩethwo nako. Rĩu ndakĩrwo ndagĩkora ndungata cia Ngai ndĩkĩmbageithie, na rĩu tondũ nĩ mwageithĩka, ona nĩ mũngĩnjĩra ngageithania thĩ tondũ ngũgĩka. Mwathani arogocwo. Rĩu ndikwenda kwaria mũno tondũ ndagĩũka ndĩkĩre mũcerere ona mwakĩigua, na nĩ ũru mũno gũkĩgucia ningĩ mũkwana thutha, na njuge nĩ thengio mũno ona ũguo mwarĩ wa ithe witũ wĩrutĩire gũka kũririkana kũrĩa maitũ athomaga, na nĩ kĩhoto kĩnene mũno. Ona rĩo ona athuri arĩa maikarĩte harĩa ngoro ciao no kũigua iraigua wega. Ithe wa Mwangi nĩ njũĩ nĩ mũraigua wega mũno. Nĩ njũĩ mũraigua wega biũ, na gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria mũrũ wa ithe witũ arathimwo. Nĩ ona njĩraga andũ atĩrĩrĩ, na nĩ ciugo icio ciario nĩ ithe wa nene, ĩka wega ũrĩa wĩnaguo na wĩ mũnini. The problem that we have na andũ aingĩ nĩ atĩrĩrĩ Ratharo, andũ aingĩ mendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ meka kĩũndũ kĩnene. Rĩu twacemania harĩa tũcemanagia atĩ o rĩrĩa ũkona 200 makũnengera nyue cai atĩ ndio nĩguo kangũrĩra wongo wĩna 50 ona kaba wanengera 50 hatikĩrĩ wa 50 hau we no ndũ no ngĩongerere iria ingĩongerera nĩcio nini. Nĩ njĩra gũcemania na mũthuri mũrata wakwa hĩndĩ ĩmwe tene akĩnjĩra igua kwenda kũngũrĩra cai yake ciringi 50 that bob that sometimes back na ngĩcioya ngenete mũno, no ndamenyaga atĩ ti cai ona wambatairie tondũ ndatigĩtie ciringi rĩu 30 njikũrũke kũndũ gwĩtagwo Karoibangi kũrĩa ndaikaraga. Wegĩciria nĩ anyiha mũno nĩ kũhe tũu rĩ, angĩanũmĩrĩire nĩ angĩoneria matatũ ĩrĩa ĩngĩarĩ hakuhĩ ndamĩrũgĩire tondũ ndingĩahotire kwĩruta kĩ Nairobi. Koguo kawega kau onaga ge kanini, it was very monumental in my life. Bwana Yesu azue sana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgũtũũra geragia gwĩka wega. Gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ gĩkoragwo gĩkĩega ta gwĩka wega. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo itoĩ nĩ atĩa mahana tondũ mũndũ atwĩragwo atĩ nĩ amenyaga Ngai nĩ arĩ hinya etagwo Shaitani. Tũinaga kiugo kĩrĩmbo tũkaiga atĩrĩ Shaitani nĩ amenyaga Jehova nĩ arĩ kĩ, no na amenya ũguo reke ndĩmwĩre akaremwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩ andũ aigana mangĩenda twĩre Shaitani ishindwe na huko, tondũ ithuĩ tũkwenda kũhana Ngai ũrĩa wĩkaga we, na tũinaga chorus na andũ maigua atarĩ itherũ atĩ kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga atĩa, ona kũrĩa guothe ũrĩthiaga wĩ mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ ĩkaga wega. Mwathani arogathwo. No na weka wega wega ũcio mũthenya ũmwe no ũgagwetha. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo nĩ ũndũ wa gwĩka wega ndungata ya Ngai Alice hamwe na family yaku nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima, nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na nĩ ekũmwĩka maũndũ ma ũtugi. Ithuĩ na ithuĩ rĩ tũgĩkĩamũkĩra wega ũyũ rĩ nĩ wega tũkakĩwamũkagĩra na ngoro theru. He handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko ndirarikane he mũthamaki wĩho werirwo hĩndĩ ĩmwe na no mũndirikania hunja tondũ he mũthamaki werirwo ũkĩrĩ mwega na maũndũ maku nĩwonekaga no kĩrĩa wĩkaga wamũkagĩra maũndũ na ngoro njũ. Kwĩ mũthamaki na ndaikara nĩ ngũra maandĩko macio kĩrwo nĩwonekaga ta wĩ mwega ona nĩwonekaga ta wakenera ũrĩa nabii marehe ũhoro, no thĩna waku nginya Ngai igũrũ amenyaga ngoro yaku ndĩkoragwo ĩ njega. Mwathani arogathwo. Ithuĩ ngoro citũ irĩkorwo rĩ njega tondũ rĩu kũrĩ na mũndũ ũrigagwo karĩa o magĩciarĩte ithomo thĩ kwĩra gĩthomo nĩ kĩamba rĩang'ania kĩo ona marutĩte iremba ithe nduonaga no matwethaga ici ndũ ithuĩ tukiumĩte ithomo na gĩthomo gĩkĩ nĩ he kamũthigi gĩakĩtwo mũtungati kambara mũnyaka witũ ithuĩ nĩ kũrĩa ithuĩ tũkĩte tũkĩhũranaga gĩthomo kĩrĩa tumĩte na mũthuri ũyũ kĩana tuthũrano nginya twĩ kũu thĩinĩ mbara mwĩrĩ no ũhoro ndũĩ thĩna nĩ atĩ kwĩragwo atĩ no kũrũra kĩ ũhoro rĩu ngwĩciria nĩ mũrũire wĩkorwo na problem no rĩu no ithuĩ arĩa Mwathani rĩu akĩhonoketie tiga arĩa a mũtugo tiga arĩa kĩ ndũĩ kũrĩ andũ a mũtugo. Ithuĩ mbara ĩrĩa tũkorwo tũtigĩtie ndoya kũhũrana na maroho moru marĩa mena Shaitani tondũ twĩragwo atĩ muoya indo ciothe cia Jehova iria cia mbara nĩgetha mũhũrane na Shaitani na kĩ na maroho make no ti andũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arogĩtũrathima, Ngai arogĩtũikaria. Thengiũ nĩ tondũ wa kũhe kanya kau. Alice, God be with you. Asante. Thengiũ mũno Ngai kũrathime na gwĩke wega mũtungatĩri na shorties no gacoka Ngai wa mwa kũrathime. Mahinda maya mami nĩ anjĩrĩte mũhĩrĩga wa Ibrahimu mũhĩrĩga wa Sara. Rĩu tũgũthiĩ tũrĩkĩtie na mũhĩrĩga wa Ibrahimu
njite wa Sara na riu ndigũikara thĩ ũkĩo tũgeithie nĩguo tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Lazarus ndũgĩũke ũtũgeithie tũkuonagĩra video-inĩ nĩ mũĩ mwana ũyũ nĩ mũrathime nĩ Ngai onũwe woyaga video ciothe cia Kũrinũ ndagĩtũgeithio nake tũgeithie. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Lazarus na andũ aingĩ makĩnjũĩ Lazaro wa video na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo gũkũ na Alice ngwĩtaga Reverend Alice Ngai akũrathime mũno. Thengiũ mũno. Amen. Ngai witũ akũrathime. Twĩna mũthuri ũngĩ gatagatĩ gaitũ he rwĩmbo mũinire rwangenia mũno atĩ kĩgongona gĩkaga atĩa kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ. Niĩ korwo nĩ kũrĩ igongona igĩrĩ cinjaragĩrĩria nĩ gĩa Kũrinũ na kĩa Independent tondũ icio nĩcio ndakorire ngĩka atĩa ngĩkũra ndĩ mwana. Mwathani arogocwo. He mũthuri ngwĩta wĩtagwo ithe wa Njeri na kanitha ĩrĩa ithe wa Njeri athomaga nĩ guka witũ aheanire kĩgongona kĩu. Koguo ithe mũtirona nyumĩte kĩgongona-inĩ koguo ndingĩhota kũrega ndĩ mwana wa kĩgongona. Ũka ithe wa Njeri ũtũgeithie. Amen. Thank you, Reverend Aris. Atungatĩri arĩa twĩ nao atongoria. Timotheo na my friend Nene. Na ashirika arĩa mekuo. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Amos Gĩtonga. Arĩa marĩ a gũkũ Rĩtũũa-inĩ na arĩa matarĩ a gũkũ no atũtwa kĩoya-inĩ. Nĩ tondũ ndikũhota kwaria mũno Reverend arũgamĩte kiugo kĩmwe na nĩ ũndũ wa mathaa njuge niĩ na ndĩ mũkenu nĩ gũka kanitha ũyũ ndanoka rĩngĩ no ndigwĩciria warĩ mũrĩku gĩthemba gĩkĩ ithe wa Debora. Ndamwĩta ithe wa Debora ningĩ mũndũ ũrĩa mũmwĩtaga no rĩu nĩ neighbor rĩu nĩtũaine tene rĩu ndingĩhota kũmwĩta oro ũguo. Mũthuri wa Alice nĩtũaine. Njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kanitha ĩno ũmũthĩ na njĩre Alice thengio tondũ tũngĩtara arĩ ithuĩ tondũ tũkereretwo hamwe wĩ mũnini witũ twĩ na arĩa ona gũtuĩka ona amwe naniĩ nĩ akũrũ mũno kũrĩ niĩ no ngĩciria na ndaheana ngerekano ngeria maũndũ makuhĩrĩirie Biblia nĩ ngeragia gũthaitha tĩri no ndondoire na njerie rĩngĩ out of context. Ngĩciria rĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jesũ hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo arĩa marũmagĩrĩra njata kũrĩ andũ marũmagĩrĩra njata bana nene arĩa marũmagĩrĩra njata ti ciothe ciarũmagĩrĩrwo nĩ harĩ njata ĩrĩa yarũgamĩrĩrwo. Alice nĩ star itũ tondũ twĩna aingĩ mũno mathiĩte Amerika na mabũrũri mangĩ maingĩ mũno ma nja no ĩno nĩ star ĩmwe tuonaga tũrũmagĩrĩra. Niĩ ona ndigagwo kaĩ Amerika kwĩ raithi tondũ agĩthiaga agacoka agathiĩ agacoka na ingĩ-rĩ ona matirĩ kũnene ũguo tũtimonaga. Ndakena na ndaigua nginya maũndũ marĩa wĩkĩte nyũmba ĩno na toguo kwerwo-rĩ na gwĩtio Biblia ĩngĩ nayo bana nene no nĩgetha no wenda ũgwocoe. Maathani-inĩ ma Ngai-rĩ nĩ harĩ rĩathani rĩmwe rĩheanagwo kĩheo. Ndirĩ mũhunjia kanitha ũcio werwo wa IPC niĩ ndirĩ mũhunjia koguo ona ngĩtuĩkania ndũkamake. Rĩathani rĩmwe nĩ rĩrĩa rĩragwo rĩheanagwo kĩheo tĩa thoguo na nyũkwa ũkaheo kĩheo matukũ maku makata magũtũra thĩ ĩno atũrĩte atĩte mamu wao. Ti rĩu ngaroraga ndĩ o bara ngona mũtumia ũcio nĩ mũtungatĩre mũtumia ũcio nĩ mũrore kumbe no njata ĩrĩa ĩkoragwo Amerika yarora kĩ nake mũndũ ũcio tungataga ithe na nyina ndoraga ndangĩũra tondũ nĩ Ngai waugire nĩ aheo kĩheo gĩake. Tũtũrĩte tũkĩrĩ itũra rĩmwe na Alice na nĩ agĩtĩkĩria no gũtuĩka we nĩ wabatiĩ gwĩka ũguo nĩ agoka kanitha ũcio witũ rũciũ na koguo no nĩ ngũmwarĩka ona inyuĩ ũkai ũguo agweta cũcũ wao ndĩmwĩte Njeri nĩ maitũ na Mũcai nĩo matũhete
hau twakite na koguo ri ni nyumba iragwetwo muthi na ndungiakurathimika ri tondu iragwetwo ni undu waku na ingi mathiaga na magatutiga na ringi ndakona hindi akagwetwo tondu ndakaririkanika ni undu akaundu kamwe hihi ekire koguo thengio ni kuhe mweke ni ngwendete ni gwikara ndiguthie bwana nene iri ringi mutwathoma kanitha imwe no ndiakiri kanitha njake yari Riverside miaka ya tene twathomaga nake ndauma ya IPC ri tondu IPC ni kurika thaa thita mutungatiri riu thaa thita ndikuinuka ngagithie tugathoma na nene na muthiru murata wakwa uretirwo wetagwo Joseph Kenyanjui no twari akurino agoro twera kiremba koguo twaina kahinda karaihu na ni gatho ni kumuona karibu sana rucio tugwetereire muno ungata kure nginya reverend uyu ri ndumurehe thank you sister korwo ne to digeta microphone ndo kama riu haha ndetekera korwo ni andu aria tuturaga guku ri ona no kone kure mundu uri uri atiriri reverend Alice ri arenda giti kiriku ndikuriurio guku niko akukirio uguo arenda giti kiriku to ti andu aingi mahota gwika maundu magoro bwana nene hatari no ndu ararota agatuika no haha ri mutungatiri uria kondu mwathani nigetha murathi nie ndikanjura muhagure amen mwathani arogocwo ndirenda gite kiria ngumwira umuthi no noguo ndekirwo eno ningakena muno ngikirwo ni Jesu ajire igira mwana wakwa na ni undungateire uguo tu noguo ndiriragiria mwathani arogocwo mahinda ma riu ni undu wa mathaa ni mwikuria gwitu tutikaraga na guku muri akiririria no ya America mutungatiri sami nene we mutungatiri tutikiragia nuthu itha tondu andu maumaga makarora thaa ya gukuonia ithani rieka atia na agathie na akarurumia ngari koguo wewe mutungatiri ni wihike kana ugitigwo hau urugamite koguo ni undu ndi guku ni ngwenda turore mathaa ni tondu ni twina undu ungi wi mbere itu mahinda maya ni ngwita nyina wa Karo kahaha nyina wa Karo ndamumenyire ndi class 2 kairetu ga class 2 na ndathie kanitha uria mathomaga handu kamutei-ini ndingiririkana mutungatiri nene tondu mami athamaga makathomera mutei-ini uyu ingi thutha wa mieri 3 magathie ungi no mwathani mekaga ati na herwebo rwatumire ndiriririe nyina wa Karo muno tondu ni uri watwarana na mundu kamwenda kuhiriria iria riri niria wonokio wa mwathi Jesu na guonokio ni ugukoni ota iria ngimenya wa Karo rwimbo ru aruinaga riu utare aigano na riu umenya ndi na miaka 50 ai ari yo tiriri wa Ngai ta imagine ndimumenyete ndi class 2 na ngeriragiria Ngai ucio wi thiini wake Ngai wa kurino bwana asifiwe tugeithie mama Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai mwathani agocwo gatungatiria kwa Ngai yakumio mama wenzangu Bwana wabariki tungati mwathimo ni Ngai amugithike tondu wa Ngai mwathani arogocwo gitagwo nyina wa Karo na muthuri akwa etagwo Archbishop Michael Munene ni kasini ya Sami nene ni kasini yitu na tungati Timotheo ni ndimwe muno makiria na ngagoca Ngai mwathani arogocwo twamenyanie na nyina wa Alice 1980 nigo twamenyanie nake na tugitura twi ndugu o nginya muthenya ucio rakinyire uguo ni ndiragoca Ngai onani na ngatia Ngai ni tondu Alice ni akinyite makinya ma nyina mwathani arogocwo thiini wa mandiko mauga thiini wa Tumo 9:36 ati kuria ni kwari na murutwo ungi wetagwo Dorcas mwathani arogocwo nake murutwo ucio nekite ciiko cia tha o nginya gwitikia hindi ria ahurukire akirika ni tondu wacio mwathani arogocwo nake Reverend Alice ni akite ciiko cia tha o toguo mandiko mekugaga
atä ti wa rå rä rä rå rå no nä amakä ire thunagogi mwathani arogocwo å guo nä ndä ragä tä a ngai onani na ngamå nenehia na ngamwambararia nä tondå nä ngai mwega mwathani arogocwo arä cikinyä ra hau na ngai akå rathime nä tondå kwä na muo å thamaki wa gå tå ra korwo hena kanya nä tå ngäina rwä mbo rå mwe na tungati aya rå raruga tegai matå athuri na atumia nyimbo cia roho må theru namba 12 Miriamu gatå ine na nä we akwagä rä ire Tegai matå athuri na atumia othe anake na airĩtu ona tũrĩ na tũirĩtu ũkĩrai toro inyuĩ mwĩrirĩria ndĩrambo ĩrĩ na mũgerirĩria ũrĩa mũtarĩra ma
tondu mena kirathimo na nĩ moĩ maũndũ maingĩ. Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, ndingĩriganĩrwo, ndĩna tata nyendete mũno, ũkai haha rĩu mũngĩrĩ haha tata, na tata aya nĩo manderete. Nĩ mũĩ nyũngũ ĩkoragwo na andũ aingĩ a kũmĩthondeka, ona kiugo kĩa Ngai gĩtirahũthĩra nyũngũ, ona ĩgĩikara ũru akamĩka atĩa, aya othe gũtirĩ ũtangunyangĩte, koguo mĩtugo ĩrĩa ndĩnayo ũmũthĩ ona no mekĩte atĩa, nĩ a mami, ona mami atarĩ ho nĩ a mami, na ngaigua ngeneire Ngai nĩ tondũ othe mandutĩte. Niĩ njiarĩirwo nyũmba-inĩ ya andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ndathi gwĩ tata ndĩ kairĩtu kanini Thubukia, nĩ ndamũtwaraga nginya tũgathiĩ kũndũ tũkahoya. Ndathi kwĩ nyina wa Chege tũgathiĩ Eldoret, ũrĩa Nga nĩwe warĩ mwĩhĩre mũno, tũgathiĩ tũkahoya mahoya ma hwaĩ-inĩ na ngagoca Ngai. Nyina wa Mũigai taguo. Tũgeithiei, o mũndũ geithaniei. Mwathani Jesũ agocwo. Amen. Rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Wangari wa Njenga, ngahonoka ngenda Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ niĩ mũkũrũ kwĩ mami wa Alice na nĩ tũrendanĩte. Mwathani agocwo. Amen. Na mwana ũyũ nĩ atuĩkĩte wa gũtwaka na wa magegania thĩinĩ witũ. Ũguo kwerwo nĩ mũtungatĩri nene, nĩ njata, na ithuĩ nĩ tuonete nĩ njata, tondũ nĩ atũcokanĩrĩirie na agatũtua ũmwe. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ atuĩkĩte gĩkeno gitũ, na ithuĩ tũkoiga Ngai amũrathime hamwe na mũthuri wake na ciana ciake. Na ngoiga ũguo atũtungataga noguo atungataga mami wao, nao magatungatwo. Mwathani Jesũ arogocwo. Tondũ keti wega wa Ngai wĩ thĩinĩ wake, nĩ tũngĩkĩhana ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai akwenda na agũtungata. Amen tata. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Nancy Jabi. Ndunauga Thubukia nĩguo rerwo. Nĩ ndoimire Subukia, Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ, ngoragwo Nyahururu, harĩa thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ya Mũbĩa, hau ũguo nĩho ngoragwo itũra rĩtagwo Mamboleo, na thomaga na kanitha wa PCA. Mwathani Jesũ agocwo. Na nĩ ndĩrona ndĩna mwana ũrĩa njĩtanĩtio nake, njĩtagwo nyina wa Njũgũna kana nyina wa Toni, ũrĩa watũmire heo rĩtwa rĩu nĩ ndĩramuona gũkũ. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ ũngĩ Mwathani agocwo. Araire agĩũkoimire Tanzania ũtukũ. Mwathani Jesũ agocwo. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Nancy Wandicũ. Nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ ndĩrarũmĩrĩire nyina Alice, na nĩ ngoretwo ndĩmũtungatĩte tondũ ona aigua ũru nĩ niĩ Alice ahũthagĩra mũno, ngathiĩ Ng'othi, akoima Ng'othi, ona agĩthiĩ twarĩ onake. Mwathani Jesũ agocwo. Ndĩraigua itarĩ na hinya tondũ ndĩrona ndirikanĩte o hĩndĩ ĩyo. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ njikaraga gũkũ Karaũ, nĩkuo njiarĩirwo Rũriĩ, ngahika tũgoka baba oka mũgũnda Karaũ, na ngahika o Karaũ. Mwathani Jesũ agocwo. Ngai agacoka akanyamerĩria mĩaka, rĩu ngoragwo Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Ronjorai. Mwathani Jesũ agocwo. Na nĩkuo ndungataga na kanitha wa PCA. Ngoragwo ndĩ nyina wa atumia. Mwathani Jesũ agocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Rakeri Wanjĩhia, na nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Gwitũ nĩ Eldoret. Niĩ ngĩaria njũĩ Alice, Ngai amũrathime. Kairĩtu kanini mũno. Ndĩ Eldoret ndendagia nduka. Alice nĩ okire gwakwa standard 6. Ndarĩ mũciari wa ciana cia mahatha. Alice ũyũ andugagĩra no ũrĩa nduka ABC. Arugaga nyama akandutĩra. Ngaigua ndarathimĩka tondũ mũciari no agwe hau akĩendia. Rĩu kairĩtu gaka niĩ ndirĩ kairĩtu, no Ngai nĩ aheire kairĩtu gaka, na nĩ kandathimaga na nĩ kĩgongona gĩtheru. Mwana ũyũ arĩ na ũhunjio thĩinĩ wake. Mũthuri wakwa anyuaga thigara mũno. Tũikarĩte sitting amũragia atĩrĩrĩ, atĩ mama, korwo Ngai nĩ endaga andũ magucagie thigara, angĩamekĩrire mũtũrirũ. Ĩno nĩ mbeũ ya Ngai na ndiũmaga, na nĩ amwarĩirie na akĩhonoka, tondũ nĩ arega kũhurũka 2019, ahurũkire mũhonoku.
nĩ ingiuga maya nĩ maguta na niĩ nĩ mandathimaga ona ciana icio cirĩ cia mahatha ahotaga gũciatha na cikanjia kuti mwana ũrĩa ũregenyũkaga mĩtugo gwitũ ũngĩmwĩra tu nĩ ngwarĩria Alice nĩ maiguaga marĩ na ũrĩa Tony nĩ ega mũno nĩ makomanda mega nĩngũgaca Ngai nĩ kũgĩa na njamba ta ici na tũkarathimĩka na niĩ nĩ nyendete akũrinũ ona my sister ũcio ndaiguaga akĩndeithia kwanja niĩ nĩ ndĩmwĩtigĩrĩte nĩ ũrĩa mũhũraga nguo mĩkũnjo mũgacoka mũkohaita mbara na itirĩ na gĩko na nĩguo cirĩ cia white na rĩu kwĩna rũkũngũ nĩwona ũrĩa mũtherete Ngai ũtheri wanyu yani ndĩraigua kwĩnyihia makĩria na ningĩ nĩ mũtũtungatĩire mwatũnyitĩrĩra kũrĩa mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wainama tuonaga my sister tũrĩ onake Ngai wa muoyo aromũtungata na mwĩke wega rathimwo na nĩ ndĩrakena nĩ kũhio arĩ mũrahoya niĩ gwitũ nĩ Eldoret na nĩkuo ndũrĩte kuma 83 rĩu ndĩraigua tu mũkĩnjihũrĩrĩria tondũ wa ciugo icio ngamenya nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũnene na tũtigũthama kũu cikaro-inĩ ũcio citũ Ngai aromũrathima makĩria asanteni Ngai amũrathime nĩ ngũmũhe tũkĩrĩkĩrĩria Jesu anenehe nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩ njũĩ twĩna maũndũ maingĩ me mbere itũ na acio nĩ atata na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega rĩu ngwanjia kũ Karaũ oguo ithe wa Njeri augire nĩkuo ndereirwo na he handũ ũrathimagwo nĩ Ngai ũkaigua rĩu nĩ ũkwenda gũcokia kĩ wega na mũciĩ Mwathani arogocwo rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ndĩraigua Ngai nĩ anginyĩtie hau na to kanitha ũyũ nĩ ngũrũgama na kanitha nyingĩ o ta ũrĩa Jesu augire rĩu niĩ ndirĩ wanyu ndĩ wiki ndĩrĩ wa kĩ wa andũ aingĩ koguo nĩ ngũrũgama na andũ aingĩ matũũra maya na maũndũ matiganĩte nĩ tondũ niĩ hana nyũngũ ndiũ ũrĩa ingĩmwĩra na ndingĩhota indo iria ciothe hetwo nĩ Ngai tamaka Ngai akĩenda gũkũrathima amba agakũgereria ruo-inĩ agakũbundithia agagũkunyanga na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũkarathimwo ndũkona kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo nĩ tondũ ũrĩroraga mawĩko mothe ũkauga nĩ mawĩko maũ ma Ngai na hau ũkinyĩtio nĩ Ngai nĩ tũreretwo na Tony arehirwo gwĩ cũcũ arĩ Subukia agĩcoka agĩũka gwĩ cũcũ witũ guka na cũcũ nĩ mendete ciana na matianogagio nĩ ciana ciao gũcoka koguo Tony akĩamũkĩrwo na niĩ twĩna cũcũ tũkũrĩte tũhana ũguo tũgakora atata aitũ rĩu arĩa marĩ akĩhinga nda Tony ndũgĩũke haha rĩu ũngĩrĩ haha ũgeithie andũ na nĩ athekanagia nĩ athaka mĩthako ya mathekania karibu COVID nĩ athirire ndamũgeithia mũrĩega ngeithi ciaku ĩno nĩ irariganĩra hanini ndaciririkana Jesu nĩ mũrĩithi mbũri ciake marĩtwa makwa njĩtagwo Tony wa Njenga na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ndaire ngĩũka ngoretwo na gũkũ Tanzania ndĩrarĩ Mwanza hwaĩ ira ũguo thabarĩ ĩrarĩ ndaihu tondũ kuma Mwanza gũka nginya Sirare no thabarĩ kuma hau gũka Nairobi nĩ thabarĩ na ĩno ĩngĩ yuma thabarĩ no ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ngũhoya mũno ũndũ ũrĩa wothe ũrekĩka ngorerere at least gacunjĩ kanini na nĩ ndakorerera ndacoka kũmenya andũ aingĩ arĩa me gũkũ nĩ andũ tũwaine tũrathiĩ Rebecca aya na kĩaya nĩ tũwaine mũno nao na ũngĩ wangua na nduthi anjĩra gũgũtwara nginya mũciĩ nĩkuo tũrĩ nginya kanitha-inĩ na tondũ ndigũcoka haha kwaria rĩngĩ heane brief history yakwa na Alice nĩ ndaihu no ndemire ta matemo tondũ niĩ gũciarĩrwo mami nĩyo njiarĩirwo Nyahururu na ndaciarwo oro ũguo ndĩ mũndũ mũnini ngĩcokio ona Karaũ ndiĩ ndamenya nĩkĩ ndacokagio na kũrĩa gwitũ ndacokagio na gũkũ tata Njambi nĩ athambĩtie twakinya handũ agathambia ndĩ mũnene tũkarũa na njokagĩria Ngai ngatho na tondũ wa Tata Cikũ nĩ okĩte gwitũ mũciĩ tũgatũra nake agĩthoma
no aririkane hihi angicokia memory thutha ya highlights uguo ni andu tukoretwo nao no ri mundu gwitwa Alice ni tugicokete tugakorwo nake kuma ndi class 6 7 na 8 guku Githunguri ngacoka ndarikia secondary ngamukora Kawangware ningi tukanjia guikara na Alice ni tuumagara nake tugathi kwendia cassette ndainaga na radio ni tukorete nene kundu na mundu gwitwo Heze kundu gwetagwo ngiririkana gwetagwo atia ndatwaritwo ni Alice na tukendia tukaseti twire tutatu ciringi na igana tukaigua tukenete muno he muthenya arandumeire kabisha ka muthenya umwe tumite kwendia twina karedio kau na microphone ndingimenya niki gia tukenetio uguo no ni twari akenu ngwica twathukumite magana meri tuonete meri muthenya ucio uguo ni twendetie muno na koguo gikeno kiu no gituire macio meri Ngai ni ama multiply iria ki multiply times 1000 atiri Alice no arugame na kanitha toyo no arugame na ndina na Ngai ni guthi na mbere yake multiply ga haha turi tihoto gukinya na maitho maitu matirona haria tugukinya tondu kwaria ringi Ngai amurathime na mwende muno ona hindi ria Alice gukorwo athiete ndia mukanjita no ngoka amen kindu ngumuhoya ni mutikambe kuhumba ngiremba tondu wa mutwe shape no gwitu bari ya mucaire ndiramuthaitha mwethe mundu mwe muhe kiremba arugamirire tata na kungihotekeka tuguikia kura hari atumia ari atatu uri ukugwirwo etikire kuma PCA mamira mwathani amurathi amen Jesu anenehe ucio etagwo Toni kiheo kia mundu kianjagia ciarwo tondu Toni ona riu agithekania TV-ini ni nie nyona indo ciake ngamenya haria twikite atia kwi hindi twabangire twinake tukiona cucu athinikire ni gia gutaha mai tukirana na Toni Githunguri ni amari Githunguri ha riu kwi mundu athomagira Githunguri ha Rebeka ari kuo na muthuri ari Githunguri tugitio ni twetagio mai twina Toni tukibanga njama ati andu mainuka tugutigwo thutha tuiye mukere ni umwe wa mai tutwarire u cucu ati atige guthinika ni gia gutaha mai na Toni tukibanga wega muno niwe wanjirire ora ni nie nguia wira wake akinyonia haria ngarani ikite atia na hindi ndakuire ri tugigikinya muci Toni akianjia ndeto cucu ugithi kwa wanja hindi ugucoka guthinika cucu akiuga kari ki tukuiyeire mukereni riria cucu augire ati akigucia gicinga gikiakanaga Toni augire nie ti nie ni uyu mwathani agocwo Toni akieheria na agituika riu ni mwega oguo na akirugama akauga na no guonaga ndeto eno ndirikia wega handu haha atiuma na Ngai nake cucu ni muiguaga andu aria akari cucu ari mutumia wa ku disciplinaga ona ukaigua wi mukonyore mwathani arogocwo anjokirie na mukarani ucio nginya Githunguri ndi ukuite wi exhibit ta imagine ciana cie baredi urehetwo ni muciari na ngarani ya kuia akinjitira mwarimu na ahuruke thayo Mr Boniface ucio nake ari wa discipline muno mwarimu ucio ahurire na kuma hindi iyo 1982 ndire ndahutia kindu kia mundu ringi ni rukunguru ria ndekire atia ndonirio mahinda ma niguo njingire kiugo ni kia Ngai na nguingira kiugo kia Ngai na ndagika nini muno ni ngwita muthuri wakwa na family ukahaho geithia andu ahota twainuka anjurie ni ukuona uria origanagirwo ni nie riu kaba gukimirwiro ha karibu sana haya ciana ndina Rebeka ukahaha mwathani agocwo Bwana asifiwe ndiko njitagwo James Gatia na ngari hani ndodo wegia kurino na ndinde mitete go kurino ni handu papa agura atane go kuma kumugika bana to Filipo Gatia wan haya roi ari mo kurino okunyo timugeni nani ni moka thoma muci makahura na matukaina
na nĩ Ngai nĩ mwega. Otherwise tumĩte kũraihu Ngai nĩ mwĩhokeku na niĩ na family ĩno yakwa ũrĩa tũrathimĩte, na nĩkĩo ndĩragwo warathimwo wathi na mbere ndũkariganĩrwo nĩ harĩa umĩte ũkarora na thutha. Ningĩ nĩ harĩ ũkiugo kĩeru maita maingĩ mũno ĩka wega. Jesũ augaga harĩa wathiĩ ĩka wega, tenda mema nenda zako. We ĩka wega ũtegweterera gwĩkwo wega nĩ mũndũ ũcio wekĩra wega, we ũthi na mbere tũnake Ngai nĩ ũkũharĩria mũndũ ũngĩ nahau mbere ũrĩa ũgwĩka wega. So thengiũ mũno Ngai mũrathime na mwĩke wega. Thengiũ ithe wa Ndebura nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ twaragia nawe atungatĩri ya mũrathime mũnene mũritũ. Nĩnjũĩ nĩ mũtungatĩri nyũmba mũciĩ wakwa, niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa tũkoragwo, ngoragwo ndĩ mũthuri wa kanitha, nĩtũganĩire athuri tũthomaga kanitha St. Stephen's Church Anglican, nĩngoragwo ndĩ chairman wa athuri othe. So wothe no ũtungata tũkoragwo nyũmba-inĩ ya Ngai ithuothe. I know it's difficult kũgĩa mũrathime na mwĩke wega, na rĩu handĩ na family tũtwa family, this is our daughter. Niwe mũkũrũ harĩ ogithe etagwo Rebecca. You wanna say? Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jina langu ni Rebecca. Nimefurahi kukua hapa leo. Amen. He mwanake ũngĩmũbatĩte wĩtagwo Kenneth Maina, tũgana kena kũrĩa we ugire ambia hurũkange na kũu atĩ arorage mũciĩ, etagwo Kenneth nĩwe haha next, then tena Fortune Gatia gũkĩgeithia andũ. Praise God. Amen. Naitwa Fortune Gatia na mbarikiwe. Amen. Then twenda karĩa kanini etagwo atĩa? Charles Muigai. Kaya salimia watu. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Charles Muigai. Thank you. Nĩ family yetu tũrathimĩte nayo na Ngai mũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũigĩte ngoro nĩ gĩgatũma ũhingũrĩrwo? Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Na kĩarehwo kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa kĩraria ũhoro wa kũnyarirĩka, ũhoro wa ruo. Ndegeririe kweherera message ĩno ĩraga gũthiĩ, ndĩraigua ngĩringĩrĩrio. Kwĩ mũndũ ũgereire ruo rũingĩ mũno, kwĩ mũndũ ũnyarirĩkĩte mũno, na kwĩ mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ruo rũrũ ngarutwo nũ? Nĩ Ngai witũ. Rekei tũthomerwo maandĩko na ndiĩ nũ ũgũtũthomera. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Ũthiĩ 1 Samuel. Thengiũ. 1 Samuel. Samuel wa mbere. Wambĩrĩrie hau 30. Samuel wa mbere. 30. Ate? Ino. 1 Samuel 30. Thome na. No thome yaku. Thome Samuel wa mbere. 30. Haturukia. Ambia hau ĩmwe. Aya. Kei tuthome Samuel wa mbere. Turukia hau ĩmwe. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa ĩtatũ rĩ, Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa gũthini ona Zikilagi, na makahũra Zikilagi, makarĩcina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩ magwatire mĩgwate magĩthiĩra. No nĩ mamagwatire mĩgwate magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyĩra itũũra rĩu rĩao rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, na watumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra, o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezireeli na Abigaili ũrĩa warĩ wa mũka wa Nabali Mũkarimeli marĩ atahe. Nake Daudi agĩkinyarirĩka mũno, nĩgũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ wa mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu wake. No rĩrĩ Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Amen. Ikinya hau. Thank you very much. Mwathani arogocwo. Nĩ nyendete rũgano rwa Daudi mũno,
na ũngĩthoma ũhoro wa Daudi nĩ ũthiaga ũkĩonaga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Daudi endwo nĩ Ngai na Ngai auge ũyũ nĩwe ngoro yakwa ĩkenagio nĩwe. Daudi twaheo itũra rĩetagwo Sikilagi. Uga Sikilagi. Itũra rĩrĩ rĩa Sikilagi, reke ndĩmũhe background kana rĩrauga atĩa. Daudi hĩndĩ ĩrĩa ahũragwo nĩ Saũlũ nĩorĩire marumaneti ya kwao kana kaimbaga ya kwao kana oru karao ya kwao kana gĩthũngũri ya kwao. Mwathani arogocwo. Koguo mũhano mwega Daudi nĩ ta kũroraga ta Nairobi ũguo akĩũrĩra Saũlũ agĩthi kwĩhitha gatũra karĩ kanyarirĩku mũno, gatũra karĩ na thĩna mũno getagwo Sikilagi, na nĩko gakarĩ. No hĩndĩ ĩrĩa aumire gatũra kau nĩ athire kũhũrana na thũ ciake cietagwo Amalekites, na hĩndĩ ĩrĩa athire kũrũa nao agĩcoka itũra rĩake. O ũrĩa mũthuri wothe akĩinũka, mũthuri wothe hĩndĩ ĩrĩa arauma kũrĩa nogete kana wĩra ũrĩa wothe atinda, ũndũ wa mbere endaga gũkora nĩ akore mũciĩ mũtumia nĩ araruga kana ciana irathaka kũu. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa kĩa mũthuri wothe, kuona environment ĩyo nĩ njega. No arĩ na arĩa ithe witũ Daudi agĩcoka akiuma kũrũa mbara ĩno, nĩ ahotanire tondũ nĩ oragirie andũ aya othe. No agĩcoka itũra handũ one ciana ciake igĩthaka cikĩmwĩra baba witũ nĩ ũrũire mbara na thũ nĩ ikuire, kana atumia ake makĩmũtũnga mamwĩra ikara thĩ mũrũ wa ithe witũ nyua ũcũrũ, ũmũthĩ nĩ warũa. Akorirwo nĩ ndogo Sikilagi. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩ ndogo agĩkora andũ othe nĩ mathire nĩ matahirwo na nĩ mahũrirwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩa marĩ na Daudi kana arĩa matũranagia nao onao makĩanjia kũrĩra magĩcira mamwĩke ũru. Mwathani agocwo. Arĩ na arĩa ithe witũ Sikilagi nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragerera ihinda iritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Sikilagi nĩ itũra rĩu rĩa kĩroho ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ mũrwaru, rĩu ũraigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno. Sikilagi nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩraga maithori ũtukũ nĩ maũndũ marĩa magũtindĩkĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩra, ona gũtirĩ mũndũ wanyu ũngĩra. Nĩ itũra rĩ ruo rũingĩ mũno. No ndĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, harĩa woneire ruo nĩho Ngai agũkũrehera kĩrathimo. Harĩa wanarĩrĩra mũno nĩho Ngai arakũrathimĩra. Ndũrabatara ume itũra rĩu nĩguo ũrathimwo nĩ Ngai. Ngai arenda woikare hau woikarĩte na nĩho ekũrehe kĩrathimo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ magĩcira kũmũhũra, nake Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mũhoyaga nao na mũtwaranaga nao nĩ kũrĩ hĩndĩ mangĩkwamũka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩona nĩ macenjia ona matikũĩ. Arĩa mũrĩraga nao na mũgacakaya ũkona rĩu nĩo marakwambithia. Ũcio nĩ ũthamaki wa matu-inĩ, na nĩguo hana na nĩ njĩra ya mũtharaba. Mwathani arogocwo. Koguo mũndũ akwamũka kana akwaria ũru mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, tigana nake, mũtigĩre Ngai. We nĩ rũgendo ũreka atĩa ũrathiĩ? Daudi nĩho rĩu macirire kũmwĩka ũru. No Daudi kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, akĩhoya kĩrĩra kwĩ Jehova, akĩũria Jehova atĩrĩrĩ, ndathiĩ-rĩ nĩ ngũmakinyĩra. Akĩhoya kĩ? We nĩ ũhoyaga kĩrĩra kwĩ Jehova? Ũndũ ũcio wĩ mbere yaku-rĩ, nĩ ũroria Ngai akũhe direction? Nĩ ũthaithaga Ngai nĩ maũndũ marĩa me mbere yaku? Mwathani arogocwo. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, nĩ twatigire gũthaithaga Ngai ũrĩa twathaithaga Ngai. Nĩ thomete na Korinto, na mwarĩ wa ithe witũ Rebeka nĩ mũira. Twakoraga kesha cia Korinto, na nĩguo twabundithĩtio nginya na mami nĩguo ekaga. Ũkaumbũra marĩa ũĩ na Lazarus nginya marĩa ũtoĩ. Tondũ waingĩra gĩikaro kĩu Ngai no erĩaria. Amen. Ũmũthĩ Ngai ũcio waragia athire kũ? Ũrĩa tũtangĩingĩririe mehia thĩinĩ wa kanitha. Jesu anenehe. Ngai witũ nĩ arenda tũcoke harĩa ha kũmathia ũthiũ wake, harĩa ha gwetha kĩrĩra gĩake,
haria hagwetha uthio wa Ngai uthio wa Ngai wethagwo maru mwathani arogocwo kanitha yo ngoragwo nayo ina andu makiria ya 300 na andu acio ungimakinyira tu na maru maku mwathani arogocwo atumia tiguthiaga kwaria thina wa gwaku na atumia angi thitangaga thina waku maru-ini thitangaga ciana ciaku maru-ini ithuĩ twĩ America rĩ ithe ndikĩrĩ na mũirĩtu ndarĩ na mĩaka 20 ndiĩkĩmwarĩria ndiĩmũgiria no ta ũrĩa ndathitangirwo nĩ mami onani noguo njĩkaga atĩa ndĩmũthitangaga maru-inĩ koguo rekei tũmenyere gũikara maru-inĩ na haha nĩho Daudi oririe kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai ũndũ ũcio mũritũ mũno ũragiria wone toro rĩ nĩ ũhũrĩtie kĩrĩra harĩ Jehova Bwana asifiwe ni ukagira andu aria metoro ugokira guthaitha Ngai ukagira tene mbere ya andu othe oe wetie inya na ni ukuheo mwathani arogocwo ni ngwenda tuthie na mbere ututhomere oraini iyo ututhomere fast guthie ndikitie ni undu wa matha Okay. Ajiriria hau 10 no kenda. Muhari wa kenda wa 1 Samuel 30 eroiga atiriri. Tondu ucio Daudi agigithie we mwene na andu aria 600 mari hamwe nake. Kabotige mutungatiri tathie 17. Kianda biu. Okay. Verse number 17 says haria kianda biu. Nake Daudi agikimahura amambiririe kiwaini ni kwimairia o nginya hwaini wa muthenya uyu ungi na hatigana kuhonoka mundu ona umwe wao tiga o anake 400 aria mehacire ngamira makiurira mwathani arogocwo ni ngwenda ucoke hau 13 laini iyo verse 13 ikoiga nake Daudi agikimuria atiri wi wao na umite ku agikiuga ndi mwanake mumithiri na ndi ndungata ya Mwamaleki na mwathi wakwa andigire ndarwara ta mithenya 3 ithirite ni gutharika twatharikite mwena wa guthini wa Akerethi ona wa Juda ona mwena wa guthini wa Kalebu ndingi tugicina Zikilagi na mwaki nake Daudi akimuria atiri ni ukunjikurukia unginye hari mbuto iyo ya thigari nake akiuga atiri njira na mwihitwa ukigwetaga Ngai uge ati ndukunjuraga kana uneane moko-ini ma mwathi wakwa na ni ngugukinya hari mbuto iyo ya thigari. Amen. Amen. Ngai wa moyo arathime ciugo icio. Tungirora Daudi ahoya ki kirira kuma kuri Ngai he maundu maria ambirie guteithio ni Ngai kumeka na ungirora 11 rauga atiriri nao magikorerera Mumisiri weru-ini magikora u Mumisiri weru-ini na kiugo kia Ngai gikauga makimutwara kuri Daudi makimuhe mai ma kunyua na irio cia kuria makimuhe indo igiri mai ma kuria irio cia kuria na ki na hau ungithoma arauga nginya ni aheirwo nguyu mundu uyu niwe ndirenda onyite Mumisiri mwathani arogocwo Daudi aya mamuhuraga menda kumuhura ri agitigana nao akiuria kirira kuri Jehova nake Jehova enderia njirie guthie ri Mumisiri uyu ndari ho no ni amukorire njira-ini amwetereire mwathani arogocwo njira-ini ciaku ciothe irio guthie kana ni we mundu wiritwa kana nduri Ngai arokuhaririria Mumisiri ungirokora Mumisiri agwetereire uri urikuheaga irio na mai o nginya nguyu mwathani arogocwo andu a Ngai turaga ni undu umwe tu ni kwaga umenyo ni ngunyitithania na kiugo giki na kiugo kingi githiini wa Ayubu na mutungatiri uthomere Job 28 kwambiriria 7 Job 28 Ayubu Jogo eri na inyanya kwambiriria mwana wa 7 . 7
ho tũrĩ namba cia magũrũ nĩ 630 njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩo ithe ti hau na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ nyamũ ĩrĩa ĩna ngũrũ gũtirĩ ĩrĩa ya mĩkinya mũrũthi na ũrĩ ũrũme gũtirĩ ũrĩ wa mĩthiĩra andũ matambararagia moko makanyita rwaro o rũrĩa rũmũ mũno o gwata irĩma nĩ gũturũra maciturũraga ona mĩri. Amen. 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 Atĩ njĩra ĩyo njĩra ĩrĩkũ ndĩũĩkaine nĩkĩ ta njĩra nderi ithe ndĩonaga kĩndũ gĩkũraihu mũno no njĩra ĩyo tũrerwo nĩ maandĩko rĩ ndĩũĩkaine nginya nĩ nderi. Njĩra icio citoĩkaine nginya nĩ nderi nĩcio ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoyo amũgererie, Ngai wa muoyo amũtwarage njĩra icio itoĩkaine nĩ nderi, Ngai agatũma andũ makamũruta hatĩka-inĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa tungatĩri nĩ tondũ tũkoragwo na wĩra mũritũ mũno. Rĩngĩ ona andũ nĩ mekwaga kũhotha na no ũragĩtungata kana tigwa tungatĩri. No ndahoya atĩrĩrĩ atĩ ona atungatĩri aya twĩ haha rĩ Ngai witũ amũgeragĩrie njĩra ici akamũrehera andũ kuma mĩena yothe yumaga rũhuho magoka mageka maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ gacĩra karĩkũ kau ũĩ na kau wĩrĩgĩrĩire na kau ũraigua nĩ gakinyĩte mũico. Ndĩrenda gũkũrathĩra ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ anjie gũkũgereria njĩra ingĩ iria itoĩkaine nĩ mũndũ. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo miracle. Nĩ mũĩ ũguo atĩ Ngai nĩ ekagĩra mũndũ maũndũ matarĩ mecirio, maũndũ matarĩ maiguĩkana, ona matarĩ mabangwo nĩ mũndũ. Nĩmo Ngai atũigĩire atheru iguai. Mwathani arogocwo. Korwo kwaroragwo andũ arĩa mathiaga Amerika andũ a Ngai ndiarĩ wa gũthiĩ ona ndiarĩ wa kuonekana. Tũraragia ũhoro ũcio hwaĩ ndikũgweta andũ itũra rĩrĩ tondũ no itũra ritũ. Kairĩtu karĩ gacambĩki mũno na nĩ ndagetigĩrĩte mũno na Rebeka hihi no akaririkane. Twĩ barĩndi-inĩ ma twarĩte ũguo nĩ ũrĩa wĩkagĩra gakuo kega ga cukuru gokaga o rĩrĩ mũrenda kwarĩrio gagacokanĩrĩria tũirĩtu tũrĩa tũngĩ gakauga Ngai tamakama Alice tarekei gakanduta manda gakanjĩra ĩno gakanjigĩrĩra mbere ya andũ ngarutwo ya kerĩ ngaigĩrĩrwo ngarutwo ya gatatũ ngĩciũraga rĩ gũgatuĩka ona he thuya mwena ũrĩkũ. Ũcio nĩ mũndũ warĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Jesu anenehe ũkaigĩrĩrwo ũguo ma ũkarigwo ici ngũikia mũhuko nĩ kũrekia ngũrekia thĩna warĩ mũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩgĩkinya tũkĩrĩkia kĩrathi kĩa kanana na inyuĩ mwĩ gũkũ mwĩrute kũrathagĩra ciana maũndũ mega. Onakorwo mwana waku ti mũũgĩ, onakorwo anyitaga 180 max ũmũrathagĩra kĩ? He mwarimũ wokire akĩnjũraga ngoro twĩ class 8 ona tũtiĩkĩte 8 o gũkũ itũra rĩrĩ akĩnjĩra kana cũcũ e mũciĩ ngĩmwĩra e mũciĩ. Oka erire cũcũ twĩ niĩ na kairĩtu kangĩ getagwo Grace rĩu nĩ tata ne mũciĩ eko Grace rũgama Grace ona ndikugage haha. Amen. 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 Agĩũka gwitũ twĩ na Grace na twarĩ akuhĩ mũno akiuga ũrore mĩario ĩyo ambirie agĩtũrumĩra kĩrathi agĩtwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ na Grace naiguo mũrĩ akuhĩ rĩ nĩ mũkahota kwendia kĩrabu gĩa Karaũ na kĩendaga mũndũ mũraihu. Jesu anene mũndũ ũcio agwĩkĩire mathabu agakũnina hatirĩ ũndũ ũngĩ agũtigĩirie. Agĩcoka akĩona mĩario ĩno anga ndĩnaigana tũtekĩte kĩgeranio kĩa iti agĩũka mũciĩ. He mwanake wa itũra rĩrĩ ndĩĩte mũno etagwo Thairũ na nĩkĩ ithe wa Njeri nĩ ũmũĩ. Thairũ nĩwe warĩ mũtumi nguo njorua nĩ mũraririkana gũtirĩ fashion atangĩagũtumĩire. Mwarimũ ũrĩa agĩũka mũciĩ akiuga niĩ na Grace tũtwarwo harĩa Karaũ tũgũrĩrwo macini tuonie nĩ Thairũ gũtumĩra andũ kĩ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ amba kwagĩra kĩrabu
ona riu ningi nguanga nicio njega no ni ndiragoca Ngai ni tondu macio mari mathabu ma mundu ucio mathabu ma Ngai ri mari ngukugereria njira ino itoikaine ni nderi njira ino gutari mundu waragia horo wayo ndukamakio ni undu uria maugaga horo waku no korwo mwari wa ithe witu ona nduri nguo nyingi no Ngai witu ni mwihokeku Jesu ni mwihokeku ni agakuhe nyingi aire Yusufu endere athire bururi uria athire anyitetwo kiugo kia Ngai kirauga akimuhe nguo cia magarura maingi ni kuonania aheirwo nguo cia mwaka mugima Jesu anenehe hari uri muthenya wa umuthi ndoka gukwira atiriri ni hari na Ngai waragia maundu me muoyo ni hari Ngai ungigutwara bururi ungi ni hari Ngai ungirathima ciana ciaku Jesu anenehe ndikwenda tume kiugo-ini giki kia Ngai ni tondu njira ici cia Ngai ni ndiciendete na andu Ngai nie ni nyendete Ngai na ndimwendete na ngoro yakwa yothe Jesu anenehe hindi ria ndamenyire uhoro wa Ngai ni ndateire cabi cia ikumbi ni muri na makumbi no maturaga cucu ni igaga githeri ikumbi na ma akiiga githeri ikumbi na cabi ingi tena ni ndakuite reke mahurwo bara ya githithanio ko ni America cucu angiohetwo miaka mingi muno njera Jesu anenehe na hindi ria cabi icio ciorire ndari class 7 ngihoya Ngai ngimwira Ngai ithe ndiguaga ni waragia ko to nginjariria unjire kuria cabi iri kwari kindu thaa 11 ndi kiroto-ini ndaiguire ukira cabi cigwite haria muhuragira irio cia njui ni mwikwari ndiri na ndokirire ihenya ngithie ngikora cabi hau uyu ithe ti Ngai tukiumanitie nake karugendo karaihu ngiona cabi nginengera cucu ngimwira ici cabi akinjira waciruta ku ngimwira ni Ngai wanjake we ni ugurukaga we Ngai akwariria ngimwira ndienda gukwira atiriri kuria umanetie na Ngai nikuo gukuhe witikio wa kuria urathie uria wanaigua Ngai ukimuhoya maundu maria anagwikira wi hatikaini ona riu no mo cabi cia rucio Ngai uria wekire ira no uyo gwika umuthi na no uyo gwika rucio amen mundu gwitwo Daudi kiugo kia Ngai gigatwira atiriri ati ekou itura riu ria Sikiragi riria thinikiire muno riria hithaga Sauro ni wakorirwo ni mundu akimwira atiriri Sauro ni akua Sauro ria rekaga atia aroragira na hindi ria erirwo Sauro ni akua thumbi ya Sauro ikirutwo ikirehwo itura ria Sikiragi no ngathire kumietha ithe ndareheirwo itura riri kiria giothe urerireria kuma kwi Ngai gigukora ruo-ini ruu na niho kurathimirwo hau uriragira niho Ngai eguka kurathimire hau ucakaire muno niho Ngai egukwambarariria Jesu anenehe tene ndiratura njuka guku muthuri na andu ara tugathie kuhunjia Nyeri tukahunjia matura maingi muno ni thiete nginya kundu gwetagwo thi ndigua ihinda riri ndiraigua Ngai akihinyiriria ndirenda riu ucoke Jerusalem kwanyu riu tiga guthie matura mangi ndirenda ucoke ki na tondu andu acio ni megukuigua tondu ni monete nginya ugikura mwathani arogocwo koguo Daudi akireherwo thumbi ya uhotani ya Sauro ikirehwo Sikiragi hau unyarirekeire mwari wa ithe witu niho kurathimirwo ni Ngai hau urumeirwo ri urumeirwo niho kurathimirwo ni Ngai na inywe airetu aya ndona mwarugama haha Ngai ari na maundu manene amuigeire mutwike hoi Ngai na mathia a Ngai nake Ngai witu ndakamutiga mwathani arogocwo ngirikiriria ni ngumuhe uhoro wiho na ni uhoro wa ma ndirathomire ndirio mutumia uguo ngika theology na ndi mwaka wa muico ni ndaiguaga kithomo ni kirituhire muno na kiria gitu no muhaka uhituke tondu ndungihunjia utari na license
koguo githomo kiari kirito na no ituiguaga theology ugeciria rasaraci uriheagwo maundu ma Ngai kuma muthi nginya ki urathi ugakora ni githomo kirito biu tondu murathoma nginya history na hindi ria twekaga igeranio mundu murengi wa nyeki agiuka kurenga nyeki muiritu wakwa onake cukuru college mwaka wa keri ngiona we ndarathinika nyamu ciake cia matu no arathoma hindi no ya covid andu mathomagira nyumba na ngigeria kuhinga dirisha niguo mundu uyu urarenga nyeki inegene ritige gwika atia kuingira niguo hote ku pay attention thiini wa mabuku na gwiciria uhoro wa mabuku macio na hindi ria ndekaga uguo ngiona ndirahota ngikora kairitu karia gakwa ngikoria atiriri Nyambura urahota atia gu concentrate na nie ni nemirwo kandorire gakinjira mami nyamu ino yakwa e maturi niri kindu gitagwo noise cancellation ni eheragia inegene riothe koguo kiria giothe kiroka we ndurakiigua ni urahota gwika atia guthoma Roho wa Ngai akinjariria akinjira atiriri ni kuri kindu gitagwo noise cancellation kindu gia gukanja inegene muthenya umuthi ndirenda gukwira atiriri we urathie rugendo no mwaka wikire noise cancellation ya Roho Mutheru maundu maria mothe uriragwo matu ukamakanja no karegana namo niguo hote kurikia rugendo twaga kurikia rugendo niki mutungatiri ona ndanjitire mahoya nikio ndi mutungatiri ni njoi mutungatiri ni gwenda ututhomere Jeremiah Jeremiah 12 gutia hau mbere Jeremiah 12 Jeremiah 12 tukurutia ho imwe muhari wa mbere wa Jeremiah 12 atiriri we Jehova riria riothe ngoragwo ngiteta hari we utuire o unduagira cira na kihoto no riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange uhoro uyu riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaciire mithiri-ini yake ni twambe tukirugamire hau na mutungatiri ndugathie uyu ni Jeremiah ahana we nanie agikora Ngai akimuria atiriri we Ngai niki gitumaga andu aria matakui mathereme ni uri wakinya hau ukona mundu toi Ngai ni kurathimwe murathime kwi hindi twahingaga ukahinga mathiko twendi gutiri undu urekika kumire wakaro witu tutogereirwo ni stofu mami mathire marigiti niguo mamahoire niguo mathingire nginya ukarigo ikaihonoki uyu uri wa thina ni uri wakinya hau ha ni o Jeremiah akinyire akiuria Ngai niki andu aya marathimitwo haya thie na mbere haya ningi reke gitumaga andu othe aria magarukaga andu aria angi na uria nguru mature megangarite ni uri wakinya ukeyuria ciuria icio Ngai akimucokeria hau ithano na nikio kiugo kiria ngugutiga nakio 5 muhari wa ithano hakandikwo riu ri ungikorwo ni utengeranitie na andu magithie na maguru nao magakonogia ri wakihota atia gucindana na mbarathi amen ningi ri ona haria uikaraga utari na ugwati bururi uria uri thayu ri ugagika atia riria ugakorwo ni muihoro wa Jordan amen Ngai witu akurathime ati angikorwo ni urakinogio ri ugitengerania na andu marathie na maguru ri ikana tiguo twerwo ina wandu wa mbarathi mwathani arogocwo githungu kirameta foot soldiers hindi ya Israeli kana tugithoma Bible twerirwo ati foot soldier no noguo Ukraine na bara na bururi ungi andu acio hari undu mahuthagira na niguo watuma mahotane bara methaga athuri araihu na atungu kamarara-ini athuri araihu na mena hinya magekwo atia makanjia guthie niguo bururi uria wa monari athuri a makuite matimu na ngo na mokaga mature-initwo gukubia wira wa wari oki wa mbere ndoi kurwa
timoro ibara ndangĩikia itimũ no gũkubia mekaga atĩa koguo maigagwo marĩ athuri ta 4,000 athuri aya magagĩkĩrwo maratũ maritũ magoka makubĩtie bũrũri ũrĩa marathi kũng'ethanĩra nao mona andũ aya mokĩte makuĩte indo makora mwathani arogocwo na nĩ andũ aya kiugo kĩa Ngai kĩrauga angĩkorwo nĩ ũramakio nĩ andũ a magũrũ rĩ aya maroka rĩ ĩna andũ a mbarathi we nawe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kanitha ĩno harĩa Ngai witũ amũkinyĩtie rĩ nĩkĩ kĩramũnegenia mũranegenio nĩkĩ thĩinĩ wa kanitha ĩno andũ a magũrũ ĩna mbarathi mwathani arogocwo nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũnegene na nĩgĩkinyagĩra Ngai hihi nĩ maruta matũmaga mũtetie Ngai kaĩ mũtaraigua ũrĩa Ngai auga atĩ niĩ nĩ njũĩ tũcĩra tũrĩa tũtoĩkaine nĩ mũndũ mũgĩũka haha nĩ muoĩ gwĩka ũndũ ngokĩra nĩkĩ kĩu gĩtũmaga nĩguo Ngai aramũria mũmũtetie na mũnegene na mũrĩre Ngai arenda kũmũria atĩrĩrĩ angĩkorwo no mũgĩthĩnĩke nĩ andũ a magũrũ rĩ ĩna mbarathi ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai kĩu ũracakaya Ngai ndatkũhete rĩ ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai na nĩ egũkũhe maithori macio ũrarĩra wĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũkũgiria na rĩu ningĩ nĩ ngũmũkania ndungata ici cia Ngai ici njitĩrĩrie maguta mũcihe gĩtĩo mwathani arogocwo maguta maya hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩraturia maruma ĩkarĩra nĩ ũndũ waku wĩ mũcirika kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyagĩra Ngai koguo wĩmenyagĩrĩre nĩ atĩa njĩkĩte ũndũ ũngĩ ndĩraiguire ngĩhinyĩrĩrio nĩ Ngai nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ werĩire Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Hana nĩ acokirie mwana nĩkĩ werĩire Ngai niĩ ndiũĩ mĩaka ĩrĩa ũkĩte gũkũ no Ngai aranjĩrire ndĩmũrie nĩkĩ kĩu werĩire mwathani nĩ ũkũmũhe na nginya ũmũthĩ ndũrĩ wamũhe Ngai witũ ndahenagio gĩkĩ nini ũguo gĩkĩ nini nengera Jehova nake nĩ ekuohora ngoro yaku nĩ ekuohora maũndũ maku kĩrĩa wanerĩra Jehova ũkĩrĩra nĩ ihinda rĩaku ũmũnengere ti atungatĩri matwaragĩrwo ndikwaria ũhoro wa atungatĩri aya angĩ tondũ niĩ ndĩ wa ACK na ACK wathiĩ wandĩkagwo nĩ kanitha koguo niĩ gũtirĩ mũcirika ngoranga mwĩra ũru ũrehe gĩcu tondũ niĩ mũcara wakwa no ngeka atĩa no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai nĩguo muone kĩrathimo tĩai ndungata cia Ngai mũtikamararagie matarĩ toro makĩrĩra nĩ ũndũ wanyu Ngai wa mwa mũrathime na mwĩke wega amen Tagwo mutugati Peter Ngure Mwangi na gwitũ nĩ wa Ngwale Satellite tugati zangu miaka mingi muno tuyana gĩtwe maguka ari sekoretwo mwana gitu na iyo vikagwa miaka mingi ona gĩthiĩ ndĩgĩmenyaga mbere twahoire kagaruka kanyumba kari harĩ ciugo-inĩ mwani arogocwo ikimetwo iri tumetona tunini koguo nĩngenetio nĩ mwathani acoba ndige maitũ akiuma rĩu yoke gũkũ ari othe makanitha ndungataga Nairobi mwani arogocwo ari tũkĩtwo ikio brother tũkĩtwo ikio ari yaki no kwari sirari kana Ngai nĩ mwega ciugo nguhĩ mũno tondũ mathano mathiĩte na maũndũ no tũkũmeka njũkĩte gũtondũ wa gĩtĩo kĩa Alice mwani aratũiguĩra auria thimũ ekũrĩa na betũ kumwa kĩjana nĩ ekwenda kũhũrĩra kĩjana nĩ aroka kĩote na igongona rũcio inene kĩjana no nginya oka gĩathĩ kĩa mami witũ mwani arogocwo mwani gũkũmũthĩ na njoke hwaĩ-inĩ tondũ nĩ igongona rĩngĩ Nairobi kũrĩa kanitha nduka kwĩragwo atĩ he ciugo mathani arĩtie maandĩko-inĩ make matheru ndungata ya Ngai Daudi he maũndũ ekire magĩtwa mĩaka mĩingĩ matarĩ maririkane na maririkana makĩũria atĩrĩ he mũndũ ũtigaĩtwo wa nyũmba ya Daudi ya Salom ũtuĩka andũ othe mathirire no mũndũ ũmwe kĩonje na atarĩ mũndũ mũũgĩ aĩ ũcio nĩ athiĩ arehwo rĩrĩa rĩgĩkĩrwo atĩrĩ nĩ ekũoywo matũũra maingĩ na arĩ atũũre metha-inĩ ya mũthama mwani arotũiguĩra no gĩtũmia riko tondũ wa maũndũ maithe ekĩte no akĩakũheo ngerenwa ĩrĩa arĩ muoyo ũkĩbidi mwana ũcio wake ona mũndũ tarĩ mũkĩgu ũguo kana tarĩ mũtarĩ mwĩrĩ mwega akĩririkanwo mwani arogocwo na kĩndũ maicita nĩkĩte ciĩko iria wendo wa maitũ wake
ni ni adukate mamu ani atu ni atugete ga mari ni muno to mutumia be ko ri ati tu gidi to mbodo ti manyinya agis to ga itu gidi ko te mutuke ni ko ko ati to ko di doreti mutumia wa be ite da tiki to di doreti ni aginya ni aduri ya kanisa ina si no wa be to dia ga mai doreti tu mete na iromi ke ni tiki to ko ni etirare ko gwa le gwa atiri oguo ga ya dikanire mutu sio yo baya agis na bwana mushai ginya choro wakana yo wakana oto lori kanega bwana asibiwe to do maudu mayeke ekite woni kweshuko guye muno negetha to brother maya kana kana sister ali kana no ne gwirete thire to do maudu ne maige ko guo guato uo ge yari kania mundu ucio nyumba ya agis na bwana mushai ginya choro wakana amen cia itikana riganire oyo ni majova amen oye kana gabega oye anaga thayo oagiria mundu otithagia mundu na mathereme makia makinyite ero murathima amen thank Haleluya. Nituthiete wega ni tondu wa mwathani. Na maundu mara magi ni kwario muthenya wa muthu guku. Gutio na kamwe ge kuhituka. Tondu Ngai no egwikira thiri thiini wa ngoro ya mundu. Make sure uhoro cio ni wario. Ni etha nginya kwa Ngai utuyo ririkanitwo ati uhoro wa muthemba munene wario na Ngai ni ekwenda uigwe we mwenyewe. Tero ni ndungata ya Ngai ndari hindi Ngai autweheria thina-ini ona hanini tondu kwa Ngai gutithiagwo ati njira arami ti thika super highway ati na mundu aguthi munyoroko ati handu kuigwa ni kuratuba njira guthi kwa Ngai ni Yesu ni arathimire ciana ciake iria ndete ikiriria ni ruo na kiana maithori na kwenyia nigekunyariirwo ukuthi guothe uguo niguo kiugo kia Ngai kihana riu twakirwo atiriri ona kuhana uguo hati shaitani uri gutoria rira riothe kwihoka ni kuigua maundu maingi muno na toguo muru wa ithe gitu Sami ekugwetaga ati kuri horo wa njukaigua roho-ini ni watangika agoco mwathani tondu ni gutwana andu amwe na andu amwe ni gutwana na visa imwe ciikakara thiini wa muturire wa mundu ukaigua kweri ri Ngai arehete ajere itwagire ihinda riria yatwagirire riu nie ngiuma guku nyumba ya Ngai ni muhe anja yoria njagio ni gwika nigetha mwathani atwarane nani arogoco mwathani riu nie ndiui kana no riu ndina ni atiriri akorwo nduhoire matu maku ri tondu he rwimbo tuga atiriri ahoeire matu manyurura maiguage maundu matu na maundu maria maguthira ngoro itikage kirĩrĩro ihoai na inya nĩguo Ngai wanyua mũiguĩre tha nĩguo ini maundu maria marĩ thĩ akahoera matu rĩrĩa ũhoro wa Ngai ũraigua rĩ kwĩna maundu mangĩ nyugu ĩrathiĩ ũhoro ũcio ũkahana ta wathiĩ rĩu ũcio ũkinya in the real situation wewe mũtoni tondu ũhoro ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kũigua mahinda marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũigua ndũna Jesu akĩrora Jerusalemu akiuga na tondu waregire kwarahuka hĩndĩ ya wokĩte kulikuwa na mtembeleo ulikataa kusikia basi maadui zako watakuzingira na utaangushwa inawaigua ũhoro ũcio Ngai atuteithie rĩu wega nĩ kũgarũrũka kũigua ũhoro ũcio ũtuĩke nĩ ũkũruta wĩra thĩinĩ waku nĩgetha ũgũteithie mũtũrĩre-inĩ waku na Ngai kwaga ũguo nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kũhotwo thaa yakwa ĩranjĩra thaa inyanya atiarĩ dakika 15 na thaa mũgwanja kamiri nĩguo ithe warĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩkia igongona rĩa kũhingũra nyũmba rĩu nĩ tondũ yanyuo nĩ ciana rĩtineka atĩa rĩtinaitĩka rĩrĩ rĩnyua nĩ njaũ
rä koguo tå tingä atä he kä ndå kä ahätana tå rä thä wa program as long as tå rateithä ka nä tå rarathimä ka tå tirä na hathara arogocwo mwathani ndä enda sami tå ine rwä mbo rwe rå gatä rä ri nä getha twakani å horo å cio araura na ibarande tå gamä te na igå rå araura na ibarande temwe na igå
Twathoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 17 twambĩrĩrie hau ĩmwe wa mbere 17 twambĩrĩrie ĩmwe rĩu twĩra-inĩ ya kũhingũra nyũmba ya Ngai. First Chronicles 17 verse 1 nĩ ũndũ wa mumo. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa Daudi etũrĩire o gwake mũciĩ-rĩ agĩkĩra Nathani mũnabii atĩrĩ rĩu-rĩ niĩ ndigĩtũraga nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa no ithandũkũ rĩa Jehova rĩa kĩrĩkanĩro rĩtũire rĩhumbĩirwo na matama. Nake Nathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ ĩka ũndũ o wothe ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku nĩ gũkorwo Ngai e hamwe nawe. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũtukũ oro ũcio ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩra Nathani akĩrwo atĩrĩ thiĩ ũkere Daudi ndungata yakwa atĩrĩ Jehova oiga ũũ we tiwe ũkũnjakĩra nyũmba atĩ nĩguo ndĩmĩtũre kuona atĩ ndirĩ ndatũra nyũmba kuma mũthenya ũrĩa ndambatirie Isiraeli ona ũmũthĩ no ndũire thamaga ngoima hema-inĩ ĩmwe ngathiĩ hema-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ona ngoima gĩikaro-inĩ kĩmwe ngathiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa guothe ndanathiĩ na Isiraeli othe-rĩ ndĩndaria kiugo ona kĩmwe hihi na mũtirĩrĩ bũrũri ona ũmwe wa tirĩrĩ bũrũri a Isiraeli arĩa ndathire marĩithagia andũ akwa ngĩũria ũũ nĩkĩ kĩanagiria mũnjakĩre nyũmba ya mĩtarakwa. Na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere Daudi ndungata yakwa atĩrĩ Jehova mũnene wa ita oiga ũũ atĩrĩrĩ ndakũrutire ciugo-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra nĩgetha ũtuĩke mũnene wa gwathaga andũ akwa Isiraeli na nĩnjikarĩte hamwe nawe kũndũ kũrĩa guothe wanathiĩ na nĩninĩte thũ ciaku ciothe ikehera mbere yaku na nĩngũtũma ũgĩe igweta o ta andũ a gũkũ thĩ arĩa marĩ igweta mũno. Na andũ akwa Isiraeli nĩngũmathurĩra handũ ndĩmahande ho nĩgetha matũrage handũ hao kĩũmbe na matigacoke gũthamio rĩngĩ onarĩ ona kana ciana iria njaganu icoke kũmahinyaria ona atĩa o ta ũrĩa ciekaga tene ona ta ũrĩa gwatariĩ kuma mũthenya ũrĩa ndathanire ngiuga atĩ atirĩ bũrũri akwa matuĩke a gwathaga andũ akwa Isiraeli na nĩngatoria thũ ciaku ciothe. Ona ningĩ ngũkwĩra atĩ Jehova nĩakahanda nyũmba yaku thutha waku na nĩgũgũkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa matukũ maku makahingio na we atuĩke no mũhaka ũthiĩ ũgaikare hamwe na mathoguo nĩngahanda mũndũ wa mbeũ yaku ĩrĩa ĩgoka thutha waku ũrĩa ũgakorwo arĩ wario waku onaguo thamaki wake nĩngatũma ũikare ũrũmĩte mũno. Mũndũ ũcio nĩ ũkanjakĩra nyũmba na nĩngatũma ũhoro wake wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki ũtũre ũrũmĩte mũno tene na tene na nĩngatuĩka ithe nake atuĩke mũrũ wakwa na ndikamũthengeria tha ciakwa o ta ũrĩa ndacithengirie harĩ ũrĩa warĩ kuo mbere yaku no rĩrĩ nĩngatũma atũre nyũmba-inĩ yakwa arũmĩte wega ona ũthamaki-inĩ wakwa tene na tene ona kĩo gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki nĩgĩgaikara kĩrũmĩte wega tene na tene. Na rĩrĩ o ta ũrĩa ciugo icio ciothe ciatariĩ ona ta ũrĩa ũhoro wa Ngai watariĩ ũrĩa waguũrĩirio Nathani ũguo noguo aririe akĩra Daudi. Good. Thank you. Hallelujah. Nĩtũracoka kana nĩtũraigua Ngai aheo goci.
ngwenda kwaria kaundu gakuhi nigetha thie ndikitie tondu ndikwenda guikara muno niyo tio kawaida yakwa nyendaga lesson yakwa ndambiriria Ngai andeithia ikaiguikana niki ndirauga haha nituona mundu witagwo Daudi Ngai amuteithĩtie akarwa bare yari nacio na hau mbere ona tongo twaigua horo wa Sikiragi na kuria kungi ahitagwo ni thu akorwo atumia ake ni makuirwo ciana ciake ni kuirwo andu arĩa mena ũita-inĩ makĩenda kũmũhũra na mahiga akue akeheria maũndũ macio mothe muthenya ũmwe wa mĩthenya aikarĩte nyũmba yake nyũmba yarĩ thaka ya mĩtarakwa nyũmba thaka agĩikara ngoro-inĩ yake gũgĩũka thirĩ wa kuona atĩ he kĩndũ gĩtathiĩte wega maũndũ maya mangĩ Ngai nĩ andeithĩtie na akandeithia no he kĩndũ gĩtathiĩte wega tondũ niĩ njikaraga nogokete ndĩ nyũmba yakwa ya mĩtarakwa no ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩikarĩte matangari-inĩ nĩonaga na maitho make ma mwĩrĩ na akona na ma ngoro akĩona haha andũ atathiĩte wega tondũ niĩ Ngai nĩ ahete kĩhurũko haha na nĩ hurũkĩte wega na atumia akwa mahana tũgũtũkĩra nĩ mwarĩ wa itũ itũ mũthuri ta niĩ rĩ akenagia nĩ ũndũ wa kuona mũtumia wake akena nĩ ũndũ wa kuona ciana ciake na mwana nĩ arĩire na hũna na akona ngoro nĩ TV ta rĩu thikũ ici mũndũ ciana no gũtheka iratheka mũthuri ona ũguo na tarĩte na iguaga ngoro yake nĩ yoka wega arogocwo Mwathani Daudi aikarĩte hau rĩ agĩgĩciria haha kĩndũ kĩhĩtanĩte na no nginya ndĩkĩthondeke ihinda rĩrĩ twaigua faida ya Daudi kana mũnyaka wa Daudi ngoro yake nĩ yaumanĩrĩte nĩ ya Ngai agĩgĩciria atĩrĩ tondũ haha nĩguo kũhana rĩ niĩ nĩ ngwenda gũcenjia kĩũndũ gĩkĩ kĩ ithandũkũ-inĩ thoni ici cihaha ithandũkũ-inĩ rĩrĩa Maathani nĩgetha ituĩke kĩndũ gĩa gũtĩĩka meciria make akĩmenderia mũnabii wa Ngai ti mũndũ wa kũrogotwo ũguo aca agĩcaria mũndũ ũrĩa wĩna connection njega na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ Nathani niĩ ndeciria atĩrĩ haha he kĩndũ gĩtathiĩte wega ithandũkũ rĩrĩa rĩa Maathani rĩikarĩte makangari-inĩ na niĩ njikarĩte nyũmba ya mbaũ na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Nathani agĩtwo Ngai nĩ amumĩrĩire akamwĩra ũrĩa ũgwĩrwo nĩ Daudi wĩkĩtĩkĩre gũthikĩrĩ tondũ Ngai atũgĩaga mbere agĩkora Nathani agĩkĩmwĩra niĩ ndĩrona ũũ ndĩrona ndĩke ũũ ndĩrona ndĩke ũũ kĩo kĩake kĩauga atĩrĩrĩ Ngai akĩkĩra rubber stamp ũhoro ũcio Daudi warĩ meciria-inĩ make akĩĩrwo nĩ Nathani thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa meciria maku Ngai aheo ũgooci nĩ kũrĩ andũ me ngoro ya kĩhoho thĩinĩ wa ngoro ciao atĩ maũndũ marĩa ona nĩ ta macio mwarĩ wa ithe witũ ekuonaga ũhoro wa mbeca cia kanitha ũhoro wa mathĩna marĩa makorwo me thĩinĩ wa gĩthomo macio nĩmo inegene rĩrĩa rĩtũũraga na ndĩrenda gwĩtĩkia atĩrĩ mũtumia ũyũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ rĩ mũhunjia rĩ roho-inĩ na andũ akara mũthikĩrĩrie mũtumia ũyũ ndararaga na ithe gũtũũraga na ithe no nĩ harĩ atĩrĩrĩ ĩkarai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra ũguo nĩguo araria ĩkarai maũndũ mũtekũng'ong'oranĩra piribo nĩgũcoka wacũnga oka nĩ kũhithikĩrĩria ũrathikĩrĩria ũhingĩte maitho harĩria ĩkarai maũndũ mũtekũng'ong'oranĩra roho ũcio wa mwarĩ wa ithe witũ nĩ wamũkora amwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ kau karario ga kũng'ong'oranĩra hapa 2 na 3 rĩ kehere tondũ wega wa Ngai ndũikara thĩinĩ witũ as long as nĩ kũrĩ na inegene rĩkuo gĩthomo-inĩ Jesũ aheo ũgooci mũndũ wa karaũ ũigua ũhoro ũcio tũtiuma nake ndĩramwĩra rita rĩa mbere no nĩ aria kwĩna roho wa kũng'ong'oranĩra na nĩguo ũrenda kũigua harĩkũ hanene wehere arĩa othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩtharu mũtiratũmerĩcario mũninanĩrio hamwena Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai arĩa othe tũrathiĩ rũgendo kĩrĩa gĩothe gĩ thaahu inegene na nini iwekwe mbari nĩgetha wega wa Ngai woneke thĩinĩ wa akĩhehera Nathani akĩmwĩra ũrĩa Daudi ũgũkwĩra ĩtĩkĩra kũwĩka guo ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ Daudi ndoete ihiga orona rĩmwe ndarĩ kĩndũ ekĩte ona ndathecereirie ndagũrĩte mũtarakwa na ndekĩte atĩa no Ngai akĩrũthĩrĩria ngoro ya Daudi akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ makĩria ya ũrĩa kũhana akĩmwĩra Daudi ririkana ndakũruta kũrĩ mbũri wĩra wa matharaũ ndakũhe kĩ
haleluya utongoragia andu akwa mbere ya Isiraeli the transformation on a kind comparison mundu uma mburi-ini na matharu maria ma mburi akani mburi ni iharire akamburi ni iharirwo imwe kandi ikire atia na nicio agikira akiroragia kuria ruri-ini gutie mundu wa kuhaigite tondu wi murithia akwa kwi mundu gwikaga matharu ni mundu wa kurithia Ngai akira Daudi ndakurutire kuria utie kurithia nigetha tuike mundu wakwa wika atia wa gutongoria andu akwa Ngai aheo goci hena maundu mararumira maria Daudi erirwo na ndekite undu ona umwe twirwo atiriri ngoro-ini yaku meciria macio wiciragia Ngai ni mathimaga 100% akona kiria kithi wa ngoro yaku wakorwo wina ngoro ya kihoho Ngai no egukuma thutha na ndakurwo kurumwo kuhohana Ngai aheo goci ni tondu wa meciria moru maria wina mukiri ngoro-ini ni mundu tangihe andu advice ya gutura nyumba ya Ngai ni hare hothe agera tondu ni mundu wina ngoro ya kihohori atiga andu makigwa tondu mundu wina uru ngoro-ini nake Ngai akamuona akona ni mundu wina ngoro ya kirathimo Ngai akamuma thutha akona ni mundu wa kirathimo aria acemania nao mau makugwa magacoka gutura muoyo Ngai aheo goci thiini wa wira wari serutite ri ndenda kuona Daudi haha nyumba iyo uratuirie tumomore iyo wori na twika ni wokite kuma no ane ta ina maiyo kana ukahurwo kanitha no iguru ria guteithirie nyumba irari ya ndoro na yagititwo na nyeki na turakoma nyeki ni ta haha tukiyumbika you can imagine mundu ukite na ruti yake ta taruma ya ukaona ni arakomaga na wekire wega ndona muhunjio leo kana muhunjio mwega ole brother mwega mundu to okita na ruti egacoka kali ndonye kire egacoka mehana atia haleluya kamutara jigua amen egacoka au mehana atia tumalipo dau yenyeki haleluya roho wa Ngai ugiteithia mutumia uria mwari wa ithe witu uria muhunjia uria mwari witu ukimwona kwenda kundu kurathinikwo ni undu wa meciria ma mundu mwega wahoire Ngai ati Ngai kungihoteka uturehe mundu mwe wa nyumba yitu he mundu ainire uguo amwe wa nyumba yitu nigetha aria mathina ma mokarima maroragio kuri andu a Nairobi ti acamite gukwira wina rwimbo ru tondu no ni ruga atiri Ngai kana uguturehe mundu mwe wa nyumba yitu nigetha aria mathina ta ma mokari agatwe Ngai aheo goci mutumia ucio kihutio arahutio ni Ngai mwana wa ithe witu ucio arahutio ni Ngai muhunjia ucio arahutio ni Ngai arona thina uria wi handu haria aria turokite haha ri compare no iho ni rirariho kana comparison atiri there is no comparison hana comparison hana kunigithania absolutely na toro ajo so itaiko na toro leo meciria macio makamwo thutha ni Ngai akauga atiriri ndakurutire haria ndakurutire ni mwaigua uria mwari witu ekugwetete haria arutirwo ni Ngai nginya na mundu akamwira ati wira uria mwega nawe ri na wakwendia na riu no ikinyangagire curu ukaraiha na iguru macio ni matharai ma hali ya juu wena urutirwo wira wa gutuma na by then wa gutuma tiguo wa gutuma hindi yo Johana ri tiguo twina guhinda riri wa gutuma hindi yo ni iraka tondu gutiai na andu mekira nguo nja ukahe ciringi na ciringi imwe wekiro kiraka kia na thutha na mbere na magoti tondu magitwara na ki na ira ona githomo giki tuthomete na iraka ndeke yo tuyurire tha ya bosi amen ate ni ko reka mundu ira kamukunjo ukiona kina kamukunjo hindi yo kwira wina ngoma nyingi wina ngoma nyingi muno we tondu wewe hana kugwa tondu wikirite ki Ngai aheo goci kiugo kia Ngai kiuga atiriri kuri mwari ucio na aria angi marikara wega ni ndakurutire haria ndakurutire na ngurehete haha ni undu wa kusudi yakwa na tondu wa maundu macio ni ngurumiriria maundu mangi maingi maria wagi ni gwikwo ni undu wa gwiciria meciria mega na ni ndakuruthiria ngona niguo utari rwimbo rukuga atiriri muthenya ucio Ngai nderire Samweli-ini ndirora mothiũ mandu niĩ Ngai ndoraga ngoro nĩnjũĩ ngoro nyamũre na ndaime ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai
meciria mega maheo kirathimo ni Ngai ukarutwo one standard ugatwarwo area ingi andu makamakaga we uhuthagira miti no ti miti irahuthirwo ni iguru tondu rirathima mundu ina ciiko njega Ngai aheo goci riu ciiko ici cikitwo ni mwana wa ithe witu ri nicio mwathani auma thutha ni ngurutite na haria hakunyararwo haria weragwo kinye itini gĩa thora ihai ukiendia ba ukoneka wi kindu haria weragwo gatumage iraka hau Ngai nĩakũrutire riu nĩguo wĩra ũrĩa ũkũheo wa gũtongoria marĩ a Isiraeli ri na atwĩra nĩ magana maigana marĩa ahunjagĩrio mũthenya ũguo na ndahunjĩire mũndũ wĩna gĩkonde kĩirũ tani rĩnginya mũthũngũ agatonya ĩnĩ maikoro acio nĩ andũ a Ngai makaheo kibali thikĩrĩrio ũrĩa kũrerwo akaheo kibali akerwo kira na agakira ndagĩka icio na agathikĩria kĩrĩa kĩrerwo kũu nĩ gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai nĩ ndakũrutire harĩa ngetha wĩkĩona nona na kuma haha nĩ gũkũrũmĩrĩra kĩrathimo akorwo nĩ ũkũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai Ngai aheo goci rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno rauga atĩ kũigua maathani nawe ũkamahingia nĩ gũkĩrĩte rĩu twatwarana Ngai na maũndũ maya twathoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ ta ũrĩa Daudi ekire rĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtũra thĩinĩ witũ na ti kuma rĩu nĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere Timothy tũrathoma ibuku rĩngĩ tũrĩkie nĩĩtagwo 2 Chronicles 7 2 Chronicles chapter number 7 maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũgwanja na nĩ gũthoma hanene nĩ atirĩ thĩna niĩ aya mũgwanja ndutie ĩmwe nginya 22 haya nyũmba nĩ yakwo nathani nĩ ahe Daudi kibali ya gwaka kĩĩ nyũmba ya Ngai no nĩ amwĩra tigwo gaka hena mũndũ ũngĩ ũharĩirio nĩ Ngai wa gwaka nyũmba ĩrĩkũ ĩyo reke tũthome kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mũgwanja na tũkũrutia ho rĩu tũthiĩ na mbere nginya harĩa mũhunjia anjĩra na rĩrĩ Suleimani arĩkia kũhoya rĩ mwaki ũgĩikũrũka umĩte igũrũ ũgĩcinaia kĩrĩa njino biũ ona magongona marĩa mangĩ naguo riri wa Jehova ũkĩhũra nyũmba ĩyo na wathĩnjĩri Ngai makĩremwo nĩ gũtonya nyũmba ya Jehova nĩ gũkorwo riri wa Jehova nĩ waiyũrĩte nyũmba ĩyo ya Jehova nacio ciana cia Isiraeli ciothe ikĩrorera mwaki ũcio ũgĩikũrũka ona riri ũcio wa Jehova wĩ igũrũ rĩa nyũmba ĩyo na magĩkĩinamĩrĩra magĩturumithia mothiũ thĩ hau harĩtwo mahiga makĩhoya Jehova na makĩmũgatha makiuga atĩrĩ nĩ ũndũ nĩ mwega nĩ gũkorwo tha ciake itũraga tene na tene inya hĩndĩ ĩyo mũthamaki ona andũ othe makĩrutĩra igongona mbere ya Jehova nake Jehova ũcio mũthamaki agĩkĩruta nake Suleimani ũcio mũthamaki agĩkĩruta igongona rĩa ndegwa 22,000 ona ndũrũme 120,000 ũguo nĩguo mũthamaki ona andũ othe marugũrĩirie Ngai nyũmba ĩyo makĩmwamũrĩra 6 na wathĩnjĩri Ngai makĩrũgama makaruta wĩra wao o ũrĩa matuĩrĩirwo ona Alawii makĩrũgama mena inanda ciao iria mũthamaki Daudi athondekithĩtie cia kũgathaga Jehova nacio hĩndĩ ĩrĩa amũgathaga gũkĩinwo ciugo ici nĩ ũndũ tha ciake itũraga tene na tene na wathĩnjĩri Ngai makĩhuha tũrumbeta marĩ mbere yao na Waisiraeli othe magĩikara marũgamĩte ona ningĩ Suleimani akĩamũra kũu gatagatĩ kanja iria ya mwena akĩamũra kũu gatagatĩ kanja ĩrĩa ya mwena wa na mbere wa nyũmba ĩyo ya Jehova nĩ ũndũ hau nĩho arutĩire mahaki ma njino ona maguta ma magongona ma ũiguano nĩ gũkorwo kĩgongona gĩa gĩcango kĩrĩa Suleimani athondekete nĩkĩagire kũiganĩra ihaki rĩa njino ona igongona rĩa mũtu ona maguta ũguo nĩguo Suleimani athondekire gĩathĩ kĩu mĩthenya mũgwanja ihinda rĩu na Waisiraeli othe marĩ amwe nake mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩoimĩte o gwata itoonyero-inĩ rĩa Hamathu nginya o karũĩ-inĩ ka Misiri ningĩ mũthenya wa 8 makĩgĩa na gĩtũngano kĩngĩ gĩtheru nĩ ũndũ maninire mĩthenya mũgwanja makĩamũra kĩgongona ona kĩo gĩathĩ kĩaninire mĩthenya mũgwanja na rĩrĩ mũthenya wa 23 wa mweri wa mũgwanja rĩ Suleimani agĩkĩra andũ meinũkĩre hema-inĩ ciao makenete na maiguĩte wega ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa Jehova atugĩte Daudi na Suleimani ona andũ ake a Isiraeli ũguo nĩguo Suleimani
arĩkirie mwako wa nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki na mawĩra mothe marĩa Sulaimani acirĩire marutwo kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ ona nyũmba yake we mwene thĩinĩ rĩ agĩkĩmaruta makĩagĩrĩra. Ningĩ Jehova akiumĩrĩra Sulaimani ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na nĩ ndĩthurĩire handũ haha hatuĩke nyũmba ya kũrutagĩrwo igongona na rĩrĩ ingĩhinga na rĩrĩ ingĩhinga matu nĩguo kwage mbura kana njathe ngigĩ iria irio cia bũrũri ũyũ ona kana ndehithie mũrimũ mũũru thĩinĩ wa andũ akwa rĩ na nyũmba ĩno ndaya mũno na igũrũ rĩ na igũrũ ũũ rĩ mũhĩtũki o wothe ũrĩa ũkahĩtũkagĩra hakuhĩ nayo nĩ kũmaka akamaka oige atĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte Jehova eke bũrũri ũyũ ona nyũmba ĩno maũndũ ta maya 22. Nao andũ nĩ magacokia moige atĩrĩ nĩ ũndũ nĩ matigania na Jehova Ngai wa maithe mao ũrĩa wamarutire bũrũri wa Mĩthiri na makĩgwatana na ngai ingĩ na magacinamĩrĩra magĩcitungatĩra. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire amacokererie ũũru ũyũ wothe. Amen. Amen. Asante. Haleluya. Amen. Ai matwathuri na tumia othe na nake na iretu na toiretu okera itoro ina mokeriria igwa iye vina kenyobera yarogocwo nĩ twathoma ũhoro ũcio kahora na nĩ ngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũndũ wa gũthoma Gĩkũyũ wega ategũtiria nĩ kĩaiguo na mũiguĩre mwega. Harĩ na maũndũ moka marĩa mũndũ gwĩtwo Solomoni ekire thutha wa Daudi kũgĩa na meciria agĩcora plani na wendo wa ngoro yake ũrĩa kwenda gwakĩra Ngai nyũmba na maũndũ marĩa Ngai aria akĩra Daudi. Ririkana harĩa ndĩrakũrutire o mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno ya Ngai nĩ acokie maitho na thutha. Hatirĩ mũndũ ũngĩaka ũndũ angĩrũga na uga atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ andĩkĩte ABCD. Ngai aheo goco. Ngai witũ nĩ andĩkĩte maũndũ manene na koguo rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho na gũikara wega Ngai-inĩ nĩgetha tũrĩ naniĩ na njaramĩrie Ngai aheo goco. Thutha wa Daudi gwĩka ũguo rĩ akĩehera na wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere he mũriũ. Mũriũ akĩruta wĩra mũnene ndinenda tũthome kũu guothe ekire no kĩrĩkanĩro nĩ atĩrĩrĩ nyũmba ya Ngai nĩ yarĩka na yakwo Jerusalemu na yarĩka na Suleimani aruta igongona rithaka ũrĩa ũtarĩ wona tondũ nĩ arehete ndũrũme nyingĩ na ng'ombe nyingĩ na maũndũ manene na ũnene wa Ngai ũndũ ũrĩa wa magegania gũtirĩ kĩbiriti kĩa gũthirwo ũguo nĩgetha igongona rĩhĩe nĩ mwaki original wauma igũrũ mũcio wa matu-inĩ ũgĩũka ũgĩcina igongona rĩrĩkũ ũgĩcina igongona rĩu meaning presence ya Ngai yarĩ hau hatarĩ kĩndũ kĩa Ngai kana hatarĩ kĩndũ kĩarĩ gĩa Shaitani maũndũ mothe mekĩtwo kũringana na mũtaratara na Ngai agĩthibitisha presence yake hau nĩ ũndũ wa kũrehe mwaki wake ũgĩcina igongona rĩu rĩgĩthira. Ũhoro warĩka nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Suleimani kũhoerwo Ngai na kũhoerwo Ngai arogocwo Mwathani. He kaũndũ kangĩ twetwo nĩ kũhoerana arũnire metha cia hekarũ agĩita mbia na indo akĩrutũrũra akĩakiuga rũremo akũhoerwo thamaki ũcia gũkorwo ciũire ruo na tũkĩrutagwo gakamĩithĩ arũnire metha cia hekarũ agĩita mbia na indo akĩrutũrũra akiuga nyũmba gĩakũherwo thamaki ũcia gũkorwo ciũire ruo nayo tũkĩrutagwo thakame-inĩ. Ngai aheo goci. Nyũmba ĩyo nĩ yakĩ rĩrĩa twoka kũhoya Ngai athuri amwe nĩ makomaga kũrĩa makahoya Ngai na atumia meimĩte kũrĩa na kũnyua magekĩra nguo ĩno twĩkĩrĩte nĩgetha mathaithe Ngai na mathaitha Ngai gũtirĩ debate ĩngĩthiaga gũtwarwo kũu ciana cia Ngai kũndũ twahakanĩte kũndũ twarutaga biacara kũndũ tũrekĩte atĩa tũthiaga tũrongoretie Ngai tũkamũhe thĩna witũ kũringana na ũrĩa ũhana
arogocwo mwathani no kuheo ndeto cio wa bururi uthitangirwo nyumba ĩyo hatarĩ na argument wetereire Ngai nĩ aragia na tũrĩ ira atĩ Ngai nĩ ekaga atĩa nĩ aragia agatũheherera na nĩkĩo tuge mauga nyeki nĩ aragia ti nyeki as a what literally it is not literally grass no nĩ Ngai ũcio wĩkaga atĩa waragia na ithuĩ na njĩra cio kĩoneki na mĩgambo na iroto agatwĩra ndĩenda ABCD twarũmĩrĩra ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watuĩka disappointed nĩ ũndũ wa Ngai kwaria aragia maũndũ me muoyo na agatũhingĩria Ngai aheo goci 1975 twarĩ kũndũ gwĩtagwo Thubukia ũgĩikũrũka Thubukia rĩa andũ etagwo Mũnanda nĩ twakĩte kanitha na nĩ kwarĩ na mũthuri warĩ kuo niwe warĩ mũtongoria wa gĩthomo aumĩte na kũrĩa gwa Kamũndũ na kũrĩa Kĩanda arĩa moĩ Naikuru rĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kamũndũ nĩkuo aumĩte agĩgĩũka na gũkũ rũgongo ndĩrenda kwaria ũhoro wa presence ya Ngai gũtwara na andũ a Ngai twathi ko tondũ akĩrĩ mũthuri wa kanitha rĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ Samina nĩ ũngĩarire Panado gĩkĩ ndũngĩgĩthoma Panado gũtirĩ mũndũ ũngĩarire Panado gũtirĩ mũndũ ũngĩarire anyue ino atĩ tondũ nda nĩ irurumire nĩ gwĩtĩkia na gwĩtĩkia na gwĩtĩkia twathi kũndũ gwĩtagwo Ndĩiya-rĩ mũthuri ũcio akĩrwo hena njĩra agerete na tondũ nĩ mũĩ kũrĩ andũ gũkũ gĩthomo gĩgĩthomwo-rĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩbendererwo matimenyaga Ngai nĩ ũrĩkũ ona ngoro Ngai nĩ arauga nĩ wĩkĩte ũru-rĩ gũkagĩa na andũ angĩ akĩbenderera ũcio nĩ kũigĩrĩrwo nĩ mũkũreka njarie nĩ kũigĩrĩrwo ona nĩ kũmenwo ũyũ ndangĩka ũguo no Ngai ũrĩa wonaga ona actual thing na ndaiganĩragia ĩno ndagatua cira na njukũ kana arore andũ thithi aikio nĩ kũigĩrĩrwo no mũthuri nĩ arĩte tũmononi rĩu harabatithio atĩrĩrĩ nĩ Panado aranyuire na mara moja nĩcio anyuĩte Ngai aheo goci twathi kũhoya rĩrĩa twathiĩ kũhoya tũkomete-rĩ niĩ nĩ ndonire nĩ twehererio mũrĩngĩti ũrĩa ũtũnyitithanĩtie mũthuri agĩtwarwo harĩa na ithuĩ na mũndũ ũngĩtwarĩho twarĩ nake-rĩ tũgĩtwarwo handũ hangĩ tũcoka tũkĩreherwo kĩndũ gĩtagwo kĩbarũ gĩkĩigwo handũ harĩ kĩrĩma tondũ kanitha warĩ bonde-inĩ mũgambo kiuga atĩrĩrĩ we Joeli no nginya ume gũkũ tondũ ĩno nyũmba waikara nĩ kũmomorora nĩ gũthira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte atĩa maũndũ marĩa marĩ ho-rĩ tũkĩmona na mũtongoro amwe marathi magĩtharagia arĩa angĩ mageka atĩa magekanya makĩambata kĩrĩma kĩa Nyahururu marorete na kũu niĩ hokire kaũndũ gagũtũma my sister ũngĩ wĩho anjĩra gũkũ Joeli ndũgũikara ũgũcoka Kĩnjabi ũkaruta wĩra harĩa hetagwo guest house we nĩ wahona guest house Kĩnjabi nĩgetha ũtonye thibitarĩ handũ hetagwo guest house ũgũthiĩ kũu nĩgetha ũrute wĩra ngĩcoka thutha wa holiday gũthira-rĩ ndakorire mũthuri ũrĩa mwanake wake nĩ oĩte mũirĩtu wa kanitha akahikia nake we mwenyewe akoya mũtumia wa kanitha magathiĩ kũndũ kũngĩ tua cia maũndũ gĩthomo kĩrĩho kana gĩtiho gĩtiathira ngĩcoka ũrĩa warigĩrĩirie-rĩ nake nĩ aumĩte agathiĩ kanitha ũngĩ nĩ ũndũ wa nĩ aiyĩte mũtumia nake akiuga mũtumia wake ndaheagwo mwana agĩthiĩ kuoya ũngĩ na agerete rũgiri igũrũ agĩthiĩ akĩoya kĩ mũtumia ũngĩ nĩ mũranjigua nĩenda kwaria seriousness ya nyũmba yake ya Ngai na Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona ndathiĩ gwake-rĩ akĩnyona ndirisha agĩtonya gwake na akĩhinga niĩ ngĩikara hake nja tondũ harĩ gĩthukĩ kĩarĩ hau ngĩikara ngĩigua wendo wa kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũikara hau nginya rĩrĩa mũndũ ũcio arĩka atĩa rĩu ndinatara rĩ nyũmba ndĩratara nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ no nĩ gũcerwo acereirwo but rĩrĩa anyonire atonyire nyũmba nahi tondũ nĩamenya mũtumia we nĩ aroire ũrĩa wake arauga atĩ ndaheagwo ciana areka atĩa araingata arogocwo mwathani twaikara-rĩ kaĩ mwamaka nĩ ũhoro ũcio kaĩ ndaria nginya iria itamũkara ndũĩ ciahota gũkorwo rĩngĩ ũkorwo ũhana ũguo na wĩ haha nĩ ũkaigua nĩ wanjegeka kaũndũ Ngai aheo goci twaikaikara-rĩ mũthuri akiuma arauma ena gakũbia ndaiga kĩremba ena gakũbia na gacati karathirĩkĩrwo kĩũndũ ngĩmũria brother biũ no njikare haha na wĩ nyũmba ĩno kĩnjehĩ anga nĩkĩ icio gwatĩri icio kona rĩu ũyũ-rĩ ndũngĩmata kũmenya nĩ atĩa harĩria twagĩria gĩkĩnjĩa ngĩmũria atĩ gĩthomo tũrĩ o kĩmwe akĩnja haha niĩ ndĩrathiĩ gwa Israeli rĩama ngĩmũria atĩrĩ kũhoya kũrĩa tũtũrĩtwoete nawe-rĩ na maũndũ marĩa mothe twĩkaga nawe-rĩ ũhoro ũcio wothe ũrarĩ fake Ngai aheo goci ngĩigua haha kĩndũ gĩtarathi kĩ
nä ya må ico arä kä rä irie gå korwo ti må thomi witå na agä thiä kanitha å gä kä rwo kä rä a na å kä hingwo na å gä thira na å gä thira today hatirä kanitha agerete gå cokia gå kä rä ma we mwanya må thuri å cio arakuire nä kå ringwo nä ngari agä ikå rå ka thumbukia araringwo nä ngari wakwegeka atä ngai ndendaga itherå ene må ranjigua ä nagia heo goci Suleimani akä rwo nä ngai nyåmba ä no no nginya ĩmenyererwo na må ngä kahä tania naniä mwä ka maå ndå marä a me kä nyume ä gatuä ka ya kå gwatanio ndai ene mwaigua kana nä ngai ä gatuä ka ya kå gwatanio ndai na nä må kå reka njarie ciana cia ngai ndå nä ndona ta må rahinga maitå kau ya heo goci ä gatuä ka ya kå gwatanio ndai må no haha harä nyå mba yahanaga ya ngai no rä u ndä rä ho tondå akårinå aya mekire makä hana ä wega gå thaitha ngoro ciarä othe meriragä ria muoyo gå kena nä arä a mekå igua gä tå mi gä ciugo ici å ira wa kå ruta thuri na tumia na nake airĩtu na tå kenge gä tå mi gä kanitha gå thaitha ngoro ciarä othe meriragĩria muoyo gũkena nĩ arĩa mekũigua gĩtũmi gĩa ciugo ici ũira wa kũruta thuri na tumia na airĩtu na tũkenge gĩtũmi gĩa kanitha athuri arĩa me matu-inĩ mĩrongo ĩrĩ na na rĩtwa rĩao metagwo atĩ aira kĩgongona ũira kũruta thuri na tumia na nake airĩtu na tũkenge gĩtũmi gĩa kanitha nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte tũtigũkĩria hau ũhoro wa kũhingũra nyũmba ya ngai rĩu kĩrĩa tũgwĩka no kwĩharĩria tũkwĩharĩria tondũ twĩ igongona-inĩ tũrũgame harĩa nja na tũtigũthiĩ ũrĩa tũthiaga mũthitarĩ ũguo tũgũthiĩ ũguo athuri magaikara mwena wao atumia magaikara mwena wao na kamagathĩ ga gũthiĩ kũrengania harĩa ngoro njigĩirwo wega nĩgetha Thank you.
matuine nä twetana kå rä ngai ithe witå roho må na jesu kristo må kå ri mwathani mwega na må igua tha jehova må tå ra muoyo nä twathengera gä tä gä aku gä atha ihinda rä mwathani nä tå gå cokeria ngatho na twagå kumia baba nä tondå wä mwega na wä må tugi maitho maku matuonaga kå nene na kå raya mwathani ngai wa muoyo na nä twä ciragia meciria ma thayå baba nä twoka gå cokia ngatho nä å ndå wa nyå mba ä no nä tondå nä tå mä te korwo ha mwathani twahoya wega waku mwathani ugomanane na ndungata ciaku hindi ya ciagomana gikaro giki kuko ni kuna waro wothe wa shaitani urahitũkire mĩcumarĩ-inĩ kana thimiti ona kana bundi ngai wa Isiraeli mahiga-inĩ na mũthanga Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũthahũra ũhoro ũcio wothe na haragania mĩbango yothe ya shaitani nĩ tondũ tũ shaitani ũka mwathani nĩgetha haraganie wĩra waku nawe twĩtie thakame ya Jesu nĩgetha yũke therie gĩikaro gĩkĩ wega waku gomana na ndungata ciaku hĩndĩ ya yothe marĩgomanaga baba
na wera wothe wa roho mutheru urutekage thiini wa nyumba ino ni twakunengera tugati wa nyumba ino ni getha kwambĩrĩria mũrango-inĩ nginya thĩinĩ wega waku kũmbeta nguo baba kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩire atĩ nĩwokire Jerusalemu na ũkĩgoma na ndungata ciaku Ngai witũ na ũgĩcina igongona na mwaki baba nĩ getha wonie andũ othe atĩ ũnene waku wĩ nyũmba yaku mwathani no gũtwara thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ kũrĩ ũkagwo kũhoywo Jehova Ngai na tũtikwendeirio no wa caitani ũmwe ndungata ciaku thutha tũtikwenda iroto njũru Ngai witũ citũkagia ndungata ciaku kũmahe maũndũ matakinyanĩrĩte nĩ ndetio nene wa matuĩri ũkomane na ithuĩ na toguo tũkũhingũra Ngai wa Isiraeli hingũra we mwenyewe nĩ getha ũgoci ũgũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai roho mũthenya wa Jesu Kristo mũkũũri Sami-inĩ ũtũtongoria rwĩmbo rũrĩa rugaga thikĩrĩria na matũ na mũmenye na ngoro thikĩrĩria na matũ na mũmenye na ngoro
Mwathani magana muigwana Jehova mutura muoyo. Nitwatha gite gya kugenda hinda ringi Mwathani. Nitwatha na nyumba ino yake tone ndu wogoci waku. Yesu wale ole ringa ina nyumba yaku baba. Ai tone dawa nigetha haruke na nyena hoti wa matu. Na nigetha utena kama ya murugo Yesu Kristo. Idalie gikaro gike baba wa matu. Ile hema thile mwana Ngai witu. Bara mai ko me ukuba. Niyejo ni makiruta wira to baba. Ne makiya urende yakunengana. Ona gwa mukana baba. Na kugana ngarari nyingi. Icio ciothe nĩ mehia. Tũmanyita mĩgwate. Tũmenya nĩ matuma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe Ngai witũ rĩrĩa ndungata ciaku irĩũkaga. Ithe witũ mahe ngoro ĩmwe. Nĩgetha othe metĩkanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tondũ wa ũgoci waku baba. Na tondũ wa rĩrĩa kiuga kwĩna mwĩhĩtwa. Atĩ Ngai witũ andũ aku mahĩtania na uge waku. Marũmĩrĩre ngai iria cia mĩhianano. Ithe witũ nĩ ũmena watuĩka kĩgĩna. Nĩtwahoya Ngai witũ ũteithie ndungata ciaku. Cirũmagĩrĩre maathani maku na kĩrĩra gĩaku. Nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre gũcogwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Amũthingu wekongwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndahoya Ngai wa Isiraeli. Rĩrĩa ndungata ciaku ciagomana nyũmba ĩno. Mwathani ũkamonekagĩra. Na njĩra ya iroto na cioneki. Ona mĩgambo baba wa matu. Rĩrĩa magĩoka gũkũhoya nĩ ũndũ wa andũ ũmagĩteire hinya. Ngai witũ ndũkanage kũmaigua. Nĩkĩo kamang'ethera na itho rĩaku rĩatha. O ta ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro baba. Atĩ maitho maku nĩ marikaraga marorete gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tondũ wa ũgoci waku Mwathani. Nĩ ndakũhoya nĩgetha mamũre no matherie. Nĩ tondũ wa kwambĩrĩria wĩra mwerũ thĩinĩ wa itũũra. Kũhũrana na caitani. Na maroho ma rĩera-inĩ nĩ mekũhe nĩ ũndũ wa ũthamaki witũ ona thamaki arĩa mathamakaga nĩ mekũhe nĩ ũndũ wa kanitha nĩgetha ũtũre wĩna hinya wa roho mũtheru. Ngai witũ weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokuo. Ngai witũ twaiga maũndũ mothe moko-inĩ maku tũmenyete na marĩa tũtanakũria Ngai nĩ ũkũmahingĩrĩte ciaku ya ũthamaki. Tũtũmĩre mũraika Ngai wa Isiraeli wa kũrangagĩra gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ya ndungata ciaku itarĩ ho nĩgetha hũranage na ũru wothe wa mũcukani na mbũtũ cia maroho ma rĩera-inĩ. Mũndũ ũngĩciria gũcema ũtukũ nĩtwamũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa Mungu gĩciria kũruta igongona rĩũru nĩtũmũregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twahoya aku Ngai tũgomane na ndungata ciaku na makae maũndũ mega rĩĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai roho mũtheru na Jesũ Kristo mũkũũri. Ite ici cigwo wega nĩgetha aya maikarĩre. Othe nake Ngai Amen.
Atungati othe tumathiũrũkĩrie. Mwega na mũiguaga mũthamaki wa thamaki nĩtwanyiha mbere waku ya mũrugo na mĩraro mũthenya ithuĩ ndungata ciaku cia thuri ũmwe na cia atumia mũthamaki wa thana wa thayũ mbere tuoya mehia maitũ twahoya ũtũrekere tũrekere Jehova tũrekere na nĩgetha Ngai mwega na mũthingu tugicoka gukunengereria ndungata ciaku tukorwo turi agiriru na turetikiriku ũthiũ-inĩ waku wa Mwathani Jesu Kristo hwaĩ-inĩ mwega nĩ twanyiha o ta thigiriri kana thande ũgĩ ithe wa Mwathani Jesu Kristo ithuĩ ndungata ciaku cia thĩnjĩri o ithuĩ wonire Ngai wa matu-inĩ nĩ twagĩrĩire gũthaithanagĩra andũ gaku ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thayũ ona ithuĩ atungatĩri na thĩnjĩri nĩ twanyitana moko tetia kĩgongona kĩa matu haleluya nĩgetha gĩtindime igũrũ ritũ na nĩgetha wĩra wothe tũkũruta ithuĩ twagwo Jehova nawe ũcoke kuoneka Ngai mwega na mũthingu athuri aya nĩwe waugire atĩ ũndũ wothe magakũhoya Baba mayĩtĩkĩtie nawe nĩ ũgakorwo wĩ hamwe nao cũthĩria Ngai wa matu-inĩ athuri aya nĩ macũthĩrĩ na guoko gwaku igũrũ nĩ tondũ nĩ maregeta igongona rĩrĩ na mbere yao Mwathani Ngai witũ o ta ũguo kiugo gĩaku kiugire atĩ mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩũka gũcina igongona twahoya mũtararĩko wa ndungata ciaku ũgũkinyĩra wĩ matu-inĩ na nĩgetha mĩrango yothe Jehova ĩtuĩke ya kũhingũka na waraika kĩrathimo ona araika ngatho Mwathani Ngai witũ na athuri arĩa 28 na nyamũ inya ciĩ muoyo maturure thombe kuhona ndo hinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani haha mbere itũ hena mũthuri wa Arisi ona Arisi we mwene no ciari wa nda ciao ndio wa Mwathani Jesu Kristo no twage kĩndũ tũngĩmahe igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wothe marutĩte no rĩrĩ Jehova twameteria kĩrathimo kiume harĩ we mũthamaki ũmarathime Jehova matuko-inĩ mao ũraririe na ndungata yaku ũrauga atĩ gĩikaro gĩake gĩtikaga gĩtuge gĩa gũcuria nakĩo gĩikaro gĩkĩ kĩa Arisi na mũthuri we reke matuko-inĩ mao mothe matũũra gĩtikanage tawa gĩtuge gĩa gũcuria Mwathani wathana wa thayũ cũthĩria marĩ maciaro ma ndungata yaku nyina wa mũcari nĩ ũndũ wa mbegũ ĩrĩa handire cũthĩrĩria mbura na yurĩte na mbegũ ĩmenyekaga maciaro me harĩkia nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ ahandire maciaro mega no kĩo Ngai wa matu-inĩ mbegũ cikunũkĩte na igatuĩka cia gwĩka ũndũ wa ũgoci twahoya Ngai witũ ũmarathime twameteria thayũ ũtuĩke iburi ũmagitagĩre rĩrĩa rĩothe megũtũũra ona hĩndĩ ĩno me bũrũri wa kũraihu magitagĩre na ũnene waku nĩ tondũ ũratwĩrire atĩrĩrĩ ũnene waku unangaga ũhehenjaga monene mothe maguo ndakũhe na gũthaitha we watũrĩte na ndungata Daudi hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ mang'ethanĩte na Goliathũ aririe oro kiugo kĩmwe atĩ niĩ ngũũka na rĩĩtwa rĩa Jehova nawe ũka na itimũ rĩa na rũhiũ rwa kĩmerathi no rĩrĩ Ngai nĩ wahotanĩire ndungata yaku ndahoya Ngai witũ ũhotanagĩre ndungata ici mahotanagĩre mũthamaki maricagĩrie na wega waku
waku magitagire na hinya waku ona rĩrĩa Ngai wa matuire makĩng'etherana na thuri ĩgithe tiwe weheragia itimũ ũgetheretie Daudi rĩkaga kũmũtheca wee warĩho ihinda rĩu ona ũmũthĩ nĩtũgwĩtĩkĩtie tiendero wĩho nĩũkũgitĩra ndungata ici kuma haha ũthiĩ na mbere na ũngĩka wothe mũthamaki no tũrĩragarĩte twakĩmahotha guoko-inĩ gwaku nakĩo kĩrathimo gĩaku-rĩ Baba maharũrũke wahoya gũtwĩtĩkĩtie nĩũkũigua nĩũndũ cakũrathima nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani wetu amen magĩigana metĩkĩrĩke Ngai ũrokumio na roho na Jesu Kristo mwathani wetu amen amen rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa mwathani koigaga atĩrĩrĩ ndũkanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri nĩ mogũkĩte na igongona rĩrĩa mekwenda kũhothera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo mũtungatĩri nĩtũkũhoya nĩgetha ũkĩamũkĩre kana mũkĩamũkĩre nĩgetha kĩrĩa megũkĩte nakĩo nĩ microphone ndĩrĩa kũnyitĩra ũrĩa kwĩna thao na nyitĩra arogocwo matu-inĩ gaithe witũ roho mũtheri na Jesu Kristo mũkũri witũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na roho mũtheri na Jesu Kristo mũkũri witũ Baba nĩtwoka mbere yaku ihinda rĩngĩ ya mũthingu nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ikinya rĩtwakinya wĩ mwĩhokeku na wĩ wa ma Jehova Ngai na kĩo gĩaku nĩ akwĩhokeka Ngai witũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twaruta nyũmba ĩno na maũndũ nĩ ũndũ nĩ wogoci waku Baba rĩu mbere ya ũthi waku Ngai witũ nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩa rutwo nĩ ndungata ciaku nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩaugiraga mũthingu gũtikanũkorwo mbere ya nyũmba yaku moko matheri na rĩu aya Ngai witũ nĩ matĩĩte rĩtwa rĩaku nĩ ndahoya nĩgetha rĩrĩ rĩtuĩke igongona rĩ muoyo na rĩrĩa maragire maũndũ ma kĩrathimo reke Ngai witũ mangĩgagwĩta mena thĩna Ngai witũ ũkametika wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku ũguo nĩguo twakora mũrĩithi mwega kĩmarathime no twaranagĩra na mahinda me mothe mangĩgagwĩta nĩ ũndũ wa thĩna wothe Ngai witũ ũkarika igongona rĩrĩ mwathani na coka kũmatuga wĩ igũrũ mũciĩ wa matu rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai roho mũtheri na Jesu Kristo mũkũri aigana magĩre Ngai ũgocwo roho mũtheri na Jesu Kristo mũkũri amen Thank you.
Mantap.